Mwathani agocwo. Amen. Ngai agocwo rĩngĩ. Amen. Tũtirĩ na maũndũ maingĩ tũkwenda kuuga, tũkwenda kwaria o ũhoro wa Baba Ng'ang'a. Tuge ũndũ wothe wĩkĩkaga kwa wega nĩ ũndũ wa Ngai. Ithuĩ no tũrigwo tũngiuga atĩa. Thĩinĩ wa Isaia 41 he handũ heragwo atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩwe ũrĩũkaga gũtũrora. Tiguo? Ithuĩ rĩu ithuĩ tũtirĩ ũndũ ithuĩ tũngĩhota kuuga, tondũ Ngai nĩwe ũrĩũkaga kũrora bamĩrĩ ya ithe wa Ng'ang'a mahinda-inĩ mothe. Ũngĩthoma hau Isaia 40:10, ũkahe mũndũ ũngĩthoma, no hatirĩ na thĩna tondũ tũroni na ihenya, atĩ ithuĩ tũrathiaga macakaya gũthiĩ kũũmĩrĩria bamĩrĩ ĩyo nĩ ũndũ wa maũndũ mau mothe marathiĩte na mbere. No thutha wa maũndũ maya mothe, ithuĩ nĩ tũrĩcoka tũtige andũ arĩkũ acio thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ wao. Ona kuma ũmũthĩ mekwambĩrĩria gũthiĩ makĩonaga mũndũ ũmwe, andũ atatũ, andũ ũmwe mathiaga ũguo, andũ magĩthiaga magĩthiraga magĩthiraga. No niĩ ciugo ciakwa ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe ũrĩũkaga gwĩka atĩa? Tondũ Ngai ndarĩ hĩndĩ atiganagĩria andũ ake. Twahoya Ngai nĩ tuonete maũndũ maingĩ, no igũrũ rĩa maũndũ mothe, no Ngai na gũtirĩ hĩndĩ egũcenjia, na egũtũra arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũhonokio. Rĩu twaikarai wega-inĩ wake, maũndũ marĩa mothe marathiĩ magĩũkaga marĩthiaga magĩthiraga. Na mũndũ wa thĩ nĩ kũũmĩrĩria, tondũ atwĩra arĩũkaga gũtũrora. Kũrĩ ũtukũ he handũ ningĩ Sara yugaga atĩrĩrĩ, akoragwo hĩndĩ ciothe okĩrĩte. Ithuĩ rĩrĩa twĩ toro, Ngai akoragwo arĩ o hamwe na ithuĩ. Ona rĩrĩa kwĩ riũa, Ngai akoragwo hĩndĩ ciothe atũrigicĩirie hĩndĩ ciothe. Tondũ rĩrĩa wakoma ithuĩ ndĩhumbagĩra, na ũkaiga nĩ wakoma, na ũkaiga atĩrĩrĩ, rĩu niĩ nĩ ndakoma na ndirĩ na ũndũ ũngĩ. No ndũgekaga gũcirio gokĩra kana ndũgeka atĩ kana ndũgokĩra. Rĩu Ngai nĩ acokaga atuĩka akamũkĩria. Twĩragwo thĩinĩ wa Psalms handũ atĩrĩrĩ, nginya riũa rĩngĩara tũtingĩhĩa. Tondũ mahinda-inĩ mothe Ngai akoragwo arĩ o Ngai. Rĩu koguo rĩ, ngwenda kuuga atĩrĩrĩ, ithuĩ rekei twĩhoke Ngai. Twehoka Ngai tũtirĩ hĩndĩ Ngai arĩtũtiganĩirie. Nĩ wonaga mũndũ wa thiria gũtigana hithĩ-inĩ, tiguo? Wahota kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, ndũkĩndeithie na kĩna, ndũkĩndeithie na kĩna. No mũico-inĩ wa ũhoro wa mũhũrĩra thimũ rĩ, agakwĩra kĩrĩa tũkũrĩkanĩire nake nawe rĩ, nĩ gĩkire atĩa? Gĩtinoneka. Rĩu ũkerwo atĩ o thĩinĩ wa Psalms 118 arĩ hamĩraga, ndũkanehoke mũndũ. Githĩ mũndũ twage gũtiganĩrie? Ta rĩu ona kũrĩ mũndũ ũgũkwĩrĩte nĩ egũka gũkũ, na ũkorwo ndaneka atĩa? No Ngai akoragwo hĩndĩ ciothe hamwe na ithuĩ, nginya ndagĩka ĩno twĩna Ngai. Mũmenye mũndũ hĩndĩ ciothe agĩũkĩra akoragwo hĩndĩ ciothe na Ngai. Nĩkĩo ndamwĩra atĩrĩrĩ, rekei tũikare wega-inĩ wa Ngai. Na twaikara wega-inĩ wa Ngai tũtirĩ hĩndĩ agatuĩka wa gũtũtiganĩria. Tondũ ũcio ũngĩ ndiganĩrwo nĩ ũcio ũngĩ. No we wĩhoke kĩ? Wĩhoke rĩtwa rĩa Ngai. Koguo wapendwa, rekei tũitũre wega-inĩ wa Ngai. Na tũtigatinde tũkĩũria ciũria. Mũthuri witũ nĩ kũhurũka ahurũkĩte. Ithe tiguo? Na tũtirĩ hĩndĩ ithuĩ tũkamuona. No ũrĩa wĩhokete kiugo kĩa Ngai nĩ ageka atĩa? Tũkamuona kũu.
kore igoro na we ni waikara wega ni wake ke ya murathime na mwikere gare te to ni to ganga re to ra ku gai na ni to akwa baragia ni to inga we gai to ndu gutire gai ungitawe jehova urare kuira muthamaki ono muthi uri ungai no guturo uri giteini giaku kia uhonokio ngai ize ni ize tu magabe gai ni waku ngai tugathi gucaria ngai gifafa itake tuika cia gututeithia ngai no ni to ahoya rucini ruru rwega ngai leke tu hoke kiugo giaku muthamaki na tu hoke kiugo giaku jehova nduri hindi ugatutiganiria jehova ona ri twina mathina maya twina mo ngai uri ngai no ikarire giteini giaku kia uhonokio jehova thewi twi fafa twa hoya atiriri ngai tuikare wega ni waku ngai leke tutu ate mundu ucio wathi ndari hindi angituta ya Jehova mudu wathe ni atutiganagiria no we ngai nduri hindi ugatutiganiria Jehova riria twi mathinaini oni riria twigekeno ini ngai ukoragwo hindi ciothe wiguo koini witu Jehova riu twakihoya atiriri muthamaki mwega ati mahindaini maya baba turakoretwo twi na kiriro na turio na kio ngai ri twehereria maundu maya baba na ni turarega gikuo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti ngai ni turerete muthamaki ni turerete ngai no riu baba ri tuhumbire ngai kiugo gikigia gikuo ngai kiume thiini wa wega ini ogo ago ko kwito Jehova tutigweto ngai baba bari agukua ringi Jehova izo ni twakataka tika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ati ugo ni twaregana naguo ngai riu niguo twakihoya atiriri baba ati wabanirie na ithwe ngai ota uria ngai ndakwitire ngikwira atiriri Jehova wabanirie na ithwe mahindaini mama ma uhoro we wa ithe wanganga ngai na warikaniria na ithwe muthamaki wa thamaki ni tukagatha ritwa riaku na ni tugakwambaragia na tukwire ni wega ngai riu tutigetio hanini Jehova nigetha ngai tutuika kurikia maundu maya baba riu twakihoya thayu uria ngai utangimenyeka uria utarie ngai ndathima family ya ithe wanganga Jehova mara tumia akena ciana ciake na tucucu twake Jehova turatwerekereria moko-inĩ maku ngai twaiga we nĩwe ũrĩa ũkaga kũmarora toithuĩ baba no ndagĩka ĩno ngai tũmatiganĩrie na twambĩrĩria mawĩra maitũ na twambĩrĩria kũrĩa tũtindaga Jehova nowe ngai nĩwe ũrĩkoragwo wĩ thĩinĩ wa mĩciĩ yao Jehova nĩwe ũrĩmarigicagĩria hĩndĩ ciothe na thakame ya Mũrungu waku Jesu Kristo nĩ twagĩkwambaragia na nĩ twagĩgũtĩa na nĩ wega no tigi-inĩ wa Mũrungu waku Jesu Kristo baba nĩ twakũhoya ĩya mũrathime na itũ mama Catherine kai ya mweke wega amen tike mo hore le une toi watch you watch toi ya chao to mereria na thengi mama Catherine na no ya oke menyago wo to akaraga to ichiretie meshiria maito atweregereere kuyo ka ngai to ya oka ngai ma odo mare ko hothagira ha menya ngai weka ma odo mothe mwa ni agocho uhoro wa kuciarwo na kuma the ndi wa modo no demwere kiko kiu demwere ati kumathe uciaro kumathe ti kwabo ni ngai umenyaga ona muturire wa mundu othe ukoro mukoine mau ma ngai ona uhoro wa gukua ti accident ati weronekire icio ni itumi tutiga gutukiuga ati akwa na accident uri ungi akerwa anywa dawa uri ungi akerwa arwarite murimu uyu kana murimu uyu no gukua ni kwao tonwe umenyaga mundu o muthenya o muthenya wathani agocu riu ngwenda kumera ni kumereria uguo na kuga uguo ndiri mwa famiri ona ucio nwa famiri na tondu muhunjia na gitutongoririe ri tutingiuma gukwo atia to uguo na rugendo rwa tuguthii tuguthii wega na toku twai handu kuingira o mundu ngari ire nayo na aria matari na ngari e ngari ahunja ni getha ihewa andu aria mundu ekuite wiki ndakambe gukura tondu nigetha tugerie kuhe andu aria mekorwo makiraga ngari icio atukuire andu maigana ona tena twakura tuguthi tugu hetagwo hagatonye tuingire njira ndira monte tuthi tukaimire o makongo tuikoke na uria ungikorwo iagithiite muno stop over ya gukorwo ogate iguru niho tuguthi kurugama ngari ciothe twambirie msabara hau hau githi tiega uguo niguo tuguthii na u mbere atuonete mwiri no tuine rwimbo rumuraga utuomirie niga tucoke tuhingurwo twambirie kuona mwiri ngai ya gwitu amurathime bwana cibe ukirai tongorio rwimbo ndakuithio cio ngianjoerere ati wihoke mwathani rugendo-ini toruu ni rugendo turi wihoke mwathani
na gari na after that gari leo tutogoria ni pick up ina jega atutogoria gari ya mwere mufuate na ishi kisho kikifuate na hauni watu wa Kenya na gari itwa murathe fungua thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
na no gucoka ho tondu muthenya omwe ndi ndahoyaga gitĩ nĩ hĩndĩ ya siasa na rĩngĩ he mũndũ ũngĩenda kũmũgeithia na mũndũ ũnyitanagĩra na andũ ũndũ ũcio angĩtuĩka mũtongoria ũndũ ũcio nĩ wa bata tondũ tũrathura andũ magathiĩ Nairobi mũkagĩa na mũrwaru barabara mũtirathondekerwo akahũrwo ciande inyuĩ mwĩ kũu kũnene mũkuhĩrĩrie ona acio mena hau bara space nĩ nene ya ngari hatirĩ ngari ikũhinganĩrĩria na tafadhali nĩ ndĩramuona na nĩ ndĩmũĩ ndũkae gũikara thĩ ona akorwo mũndũ ti wanyu ndũkae gũikara thĩ he mũndũ mũkũrũ rũgamĩte andũ aya akũrũ me mathĩna maingĩ tondũ nĩ mũĩ nĩ mahũrirwo hingo ya mbara na nĩkĩo maigaga matingĩenda mbara ĩcoke gwĩciria tũthiĩte ũguo nĩ gũthiĩ gũkĩagagĩra asante Nĩhoragĩria ngoro ngoro igacokwo nĩ thayũ kwĩ mũini gũkũ eha ũka mũtumia ũcio akorwo nĩ ũinaga ngũhe kameme tondũ mũhunjia oka no kũneana ngũneana ũine rwĩmbo rũmwe na ndũgetĩkĩre kũina wĩ wika ona niĩ nĩ ngũkũinithia ona ndarigwo nĩ ũrĩa rũthiaga nĩ ndiuga rwĩmbo rũgakĩagĩra karibu tondũ mũrĩ andũ a ngatho nĩ tũkoretwo na inyuĩ gũkũ wiki ng'ima na ngakĩona wĩrutĩri wanyu no na niĩ no ndĩgĩcokaga handũ hangĩ niĩ ndĩ mũgĩkũyũ njĩtagwo ndũng'ũ wa kahungura ndĩ mũgacikũ na niĩ njugaga rũcinĩ rwega nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ naguo thayũ ũcio ndũheanagwo nĩ mũndũ thayũ ũcio ũheanagwo tu nĩ ngai mũndũ wa thĩ ndangĩkũhe thayũ ona mwana waku no akume thayũ no tondũ tugaga ngai nĩ mũthingu nĩ mwĩhokeku na ndahana mũndũ na nĩ tũkĩonete ngai ũcio ũheanaga thayũ tondũ tũkĩrĩ na thayũ na tũgagĩtĩkĩra o ũguo gũkĩrĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nguga niĩ gwitũ nĩ nguthũrũ no ona gũkũ ndingĩkiuga ti gwitũ tondũ nĩ kwa mũrũ wa maitũ na nĩ mũkĩũĩ nyũmba na rika itiumanagwo ndĩna mũirĩtu wanandeithia mũno arĩ mũmemerekia na nĩ njũĩ nĩ aramũhoya kura na nĩ njũĩ njĩra okĩte nĩ egũka kwĩyaria ndikae kuga nĩ akamwĩkĩra ũndũ akarega mũkahũra andũ ithanga nyihĩte mũno rĩrĩa mũĩ twainangagwo magũrũ nĩ kambuni ya Del Monte mũirĩtu ũcio nĩ ahotire kũniogonaithĩra na ngĩthiĩ Citizen TV na ngĩonana na SK Macharia nĩ ndaheirwo mawakiri nĩ ndahotire kuoya andũ makĩria ya 30 kuma Gatuanyaga na gũkũ ndũra nguthũrũ kabati keno na ngĩmatwara Nairobi KICC ũguo mũirĩtu ũcio e studio tũngĩonire kaũndũ ndamũmenyithia ona thaa 9 akĩingĩra studio thaa 11 ambagĩrĩria kũ highlight tondũ mũgĩkũ igaga ĩthũire mũmĩanĩrĩri gũkĩra mũmĩoni tondũ andũ acio maigua ũndũ ũcio nĩ ũramenyekana njũragano nĩ yathirire no niĩ ndigũkiuga mũndũ agatahe aca we ũrĩaga kĩndũ kĩa mũndũ thithino yene mũini wa rwĩmbo aratũinĩire wega ndaigire ndikarĩa indo ciene atĩ nĩgetha ndikarĩa thithino yene nĩgetha ndigĩre ciana ciakwa mũthithũ atĩ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ ndĩmatige guoko-inĩ kwa Jehova ciana icio nĩ igatherema gwĩciria nĩ twahunjĩrio nĩ mama Catherine aiga atĩ ona inyuĩ bamĩrĩ ona niĩ no ngorwo nĩ ngũraihĩrĩria no ĩndĩ ngai akoragwo hakuhĩ mũno na mũndũ ũrĩa wĩna maithori etereire kũmwĩta na nĩtwakĩinaga rwĩmbo rwa kathoreki atĩ mwari ngaringa nĩ mũkũhingaringa mũrango nĩ ũkũhingũrĩrwo na wahoya nĩ ũkũheo no tũragĩthiĩ wega inyuĩ mwĩ bara o itĩ igĩkinyaga mwĩ karĩbũ na andũ acio matiga ngari bara mũtikamake twĩna security nene mũno mũno twĩna
brother Asisi itu, officers, mwenoyo noyo, na tukirina anake itura, na inyue anake itura, mwumenyelele kutari dhirikari ya mudhogo, inyue ne inyue mwari ene itura. Tigagai kuigua gafarane irako, mwge tekeli ya mudu wakue mahiga, kona atetimoka, tigai gosoka kuga mwgoliru wasai, mudu anyua asai ya kanyoto kwa ohu wake musi. Nioke, one alea hena ili maegira gia muhitoke kana mukuwe muruwaru anyu, alea hera olie mwea mahiga, na hiyo diyo maendeleo. Noto githiete wega. Niwe hale ili ya kuhina. Kana anjine? Ya? Yeah? Nii. Ni uko njini dhia. Ni kukeina dahe oka mweke. Asante DJ. Na diramu, ita diramu wana. Hale modu, kiyo tome. Kiria gai ya rumahimete utile modu ugiota kuruma asanti karibu. Thank you very much MC. Muri aganyu othe. Mwathani gai arogocwo. Gwenda kuga mwikaribu muno thaini wa itura riri. Nirio itura riakwa muciĩ ni haha Kĩanda. Na njuge matũũra-inĩ maya kũrĩ na thayũ. Agĩkoretwo twĩna ngwatanĩro njega na togwo mwamenyithio nĩ wega mũmenye atĩ kwĩna ũgitĩri mwega na ũgitĩri mũiganu na andũ arĩa marĩ gũkũ nĩ mararora na wega. Njuge atĩ matũũra maya metagwo Kakuzi Mitubiri Ward twĩ thĩinĩ wa Gatanga constituency no nĩ tũraheirwo sub county ĩretwo Kakuzi Ithanga na nĩyo tũrahũthĩra ihinda rĩrĩ kwoguo na ihenya twahota gwĩkora twĩna constituency ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ itũ. Makwa nĩ manini marĩa ngwenda kũgweta ndĩ mũtũũri wa gũkũ na ngoretwo ndereirwo gũkũ na ngakũrĩra gũkũ na kwa ihinda rĩrĩ ngwenda kwarĩria andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ kwĩna o maumĩte gũkũ na kwĩna angĩ marĩ a Murang'a County as a whole na nĩ ndĩramenya kwĩna o maumĩte Kĩambu. No andũ arĩa me Murang'a County nĩ ngwenda kũmarĩria o hanini nĩ tondũ rĩmwe nĩ tũgũithagio matũũra maitũ togwo MC arauga tũgũaga nĩ tondũ wa ithuĩ enyewe kwĩrigwo na rĩngĩ nĩ gũcemania na kĩndũ kĩrĩa kĩnini twaheirwo tondũ ta mũteti ũngĩcemania na mũteti akũnengere ciringi ngiri ĩmwe rũciũ mwacemania nake ona mũbuteti wayo kwanyu wĩna thĩna nĩ ũkaremwo nĩ kũmwĩtia kũmwĩra athondeke mũbuteti ũcio kana itiguo nĩ ũremagwo nĩ gũthondeka na ndĩraria ũguo tondũ ndĩramenya ona kwanyu thĩ gũtikĩrĩ na ũteti nĩ wega twĩyũrie hihi maendereo tũgũkũmakinyũkithania atĩa tondũ ndĩreciria mwaka ũyũ nĩ tofauti mũno na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ siasa ya mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ũkora twathi mwaka mũgima no ĩnona no ngekĩrĩra mbia gũkirĩte ũguo gũtigarĩte thikũ mĩrongo kenda na thikũ nini na nĩgetha ũhoro ũcio woteti ũke ũrĩkĩte na nĩgetha njarie na njĩra ngwendera kuga atĩrĩrĩ matũũra maya maitũ nĩ tũrabatara kũgĩa na ngwatanĩro na tondũ thĩinĩ wa ũhoro wa MCA rĩmwe nĩ twanagĩa na kũhenio kũingĩ ũhoro-inĩ wa MCA tondũ MCA no akwĩre nĩ ngũka gwaka bara no no ngahotaga gwaka no akwĩre nĩ ngũka gwĩkĩra thitima nĩ ahotaga gwĩkĩra ũhoro wa ma kana ũndũ ũrĩa wa bata mũno MCA arabatara mũndũ kwamba aiguane na gavana na MP kana na atongoria acio angĩ othe me igũrũ mũiguane nao nĩgetha mũhote gũtũrehera maendereo na rĩu nĩrĩo rĩciria rĩakwa ndĩrenda kũrũgama thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ndĩ MCA na nĩgetha hote gũtetera matũũra maya maitũ na ũndũ ũrĩa ngũkorwo ngĩka wa mwanya nĩ tondũ hena maũndũ maingĩ mũno tũngĩka twĩ ngwatanĩro na ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ kwamba gũtambũra andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa ngiraũndi na twatambũra andũ acio okorwo nĩ anake arĩa me matũũra maya makorwo makĩyetherwo wĩra o wĩra ũrĩa tũngĩruta ndigũkwĩra thĩ gũtwara kauntĩ no thĩinĩ wa matũũra maya nĩ kũrĩ barabara cienjagwo nĩ kũrĩ barabara ithondekagwo nĩ barabara itheragio o andũ acio nĩo marabatara gũkorwo makĩhũthĩka nĩgetha mũndũ akainũkia mũtugo wake kwoguo meciria-inĩ makwa ndirenda kwĩrĩra andũ nĩ ngamwĩkĩrĩra barabara ndami na ndikwenda kũmwĩra nĩ ngamwĩkĩrĩra thitima no thĩinĩ wa ngwatanĩro yakwa na gavana na MP ũrĩa tũgũkorwo nake nĩ ngahota gwĩka maũndũ macio tondũ ndeto icio nĩ ngaikinyia nĩ tũiguithania ngai wa mwamũrathime njĩtagwo Robert Mũritũ kwoguo harĩa mweri kenda mweri wa kanana ũgathiĩ ũrore rĩtwa rĩu Robert Mũritũ wa Njeri ngai amũrathime thengiũ Mũritũ nĩ wega kwaga kũhenania twĩragwo ma nĩyo ngai kwoguo ũkĩaria ma ngai nĩ arĩgũtiragĩra riitho rĩake rĩa tha ndarĩ kuo na MCA rũgamĩrĩirwo nĩ ndemwa ithatũ nĩ harĩ emu
na si geriganirwo ni gwetha e ni mwakimenya ndatigirwo ndiu na nikio nugamite haha ni ndatigirwo DMC giaga e ngukuhoera ngai akuririkane waikia guoko irebeini ume na ndemwa icio ciothe ithatu na yo karirikana ni mwagia kiriko na waiga uria ugathii gwika hatiri bata wa kuhenia andu ati MC ni agikira rami maira make ni matatu kurepresent oversight na muki oversight brother ni mutumite turuwe na andu anduthi na aria mena ngari na andu marumanage tondu murakinyihia kabaraga gakundera twacemanie na mundu wa anduthi ndi na ngari na akiakuwite mabebe ma ng'ombe agakigwa akaigwa ucio wina ngari ni mwitii twakira ibara uria ciari itui mufuta ati ni wa fiti 20 asanti hari mundu ungi o tuthiite wega ha thutha wa mahena iti ndukarugame no ngikiigua kurugama wi karibu na iti ingikinyiha ithui turona wendo munene uria mutwitikite mbu naguo hari mundu ungi ukwendaga kwaria hari mundu ukuhoyaga giti nigetha ndikamuhingiririe nderwo ni kanitha nio megutwarithia ona aria nio mekuheo kamweke ni kanitha na tondu ndari muteti nie ndagikoroka ndakuhe kamweke brother aria na andu wega na andu nio indo andu nio indo tondu tiga ni inyue tungireha family theri tutiri undu tungirahota kwaria ona no maithori no na inyue mwatutirira kwi ngai mugatwitiria thayu tondu mundu ndehenjaga igoti nake ngai akaringwo ni tha agatuhe thayu tondu ni watha nyingi angikorwo wi hau hindi wa kinya ndiona kanitha e hakuhi guka na moka no kameme nguneana ni urahoyaga giti gwi karibu DJ saidia kuleta mwili hapa tuinue mwili ndio tupatie kanisa ituendelee tudie aria mekuoyaga mwili tuoe mwili tuole haha tugatiri tu ni akinya na gwiciria no maneo kameme nigetha undu ucio ugithie ura kwagiriire asanteni undu wina ngobia no arute nitwatonya kigongona-ini tiga gutia mutungatiri tia ngai ona mutungatiri aratwira tutie ngai akorwo wina ngobia tafadhali ruta Thank you.
Narito, Julia, Reverend Jean, aweze kutuombea tafadhali. Okay, tuhoe. Ida ito mwenehinya wadhe, dhinu walitu walea Jesu Kristo. Ito osa okelia gado, nantua barali ya letu walea kumuadhani. Neto doa gotueda. Nagoto kinya neria na hidalere, na adhafari ili asio dhe hidi yetu wa muadhani. Neto doa igogo na lea fafo ito. Neto kuhaya muadhani uturekere mehi ya maito mwadhe. Tutabia na dhakame ya murugu wa Jesu Kristo la itekire mudharafe intodo wa mehi ya maitu. Na nikeza tugedhie na abena na igogo na lele le itekireke bere ya kumuadhani. Na idu idu wao dhamuadha ntue kwa terekira adhimoge yaku. Tuahoya ya kukorua hogo waku kutuane hamwe na idu maodo ine mothe. Leto ine lea Jesu Kristo muadha diwitu. Amen. Leu mureka gore ya tuamuera. Tuamuera muruga ma muge katia. Tuamuera muikarirete muge katia. Itekire ikuruga ma. Kwina ruiboru wa dikitu wana haududha. Bwana usehemu yangu. Tuweze kuimba pamoja. Watu wapatiwe program tafadhali. Watu wapatiwe programs tafadhali. Ndio tuweze kushiriki pamoja. Programs tafadhali. Aramena programs mihe ano torodeho uhoro kiri. Ano tu inage na aramena shio. Bwana usehemu yangu, rafiki yangu wewe. Katika safari yangu, tatembea na wewe. Pamoja na wewe, pamoja na wewe. Katika safari yangu, tatembea na wewe. Mali ya basi kutaka, ili niheshimiwe. Na yani kutemasha sawa sawa na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe nari nikute mashaka sawa
sasa wana wewe niongoze safarini unichukue mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja na wewe mlango ni mwa mbinguni ningi tunasherekea ushindi wa Bwana jina la Yesu ni ngome imara ya ushindi wa Bwana jina la Yesu tunasherekea uwezo wa Yawe jina Yesu ni ngome imara tunasherekea ushindi wa Bwana jina la Yesu gaiwa kwa gaiwa kwa gaiwa kwa wewe magegania gaiwa kwa gaiwa kwa gaiwa kwa wewe magegania Twakugosha wewe magegania Haleluya twakugosha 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 wewe magegania Turugamitsoro ugo nitugothoma ciugo Nigukorwo mwathani ni mwega wendo wake nduri hindi ungithira na wehoke kuwake ugutura tene na tene ni akaigwa ihoya rya andu ake arya matiganeirio na ndakanyarara ihoya ryao mwathani aritha na ni mumandu ndayo akurakara na ni ayirwo ni utugi ndaikaraga agituruithagia kana arakarite nginya tene na tene ndatuherithagia ta uria twagirirwo ni kuherithio kana akerihiria ta uria mehia na mahitia maito maigana ti mundu wothe ujitaga mwathani mwathani ugatonyo thamakine wa iguru tiga no aria mekaga uria awa uria uri iguru endaga na riri dina ngodu inge cia kwa itari cia kiugo giki na no muhaka nacio ndicirehe ni nie ireiguaga mugambo wakwa na nire tuika cia rururu wothe rumwe ciothe na igie na mureithi umwe lekei ciana ciuke kuri nie tigai gucigiria tondu thamaki wa ngai ni waria mahana tacio menyererai mutikae kunyararo na kamwe gatu tutunini ni undu ngumwira atiri araikatuo makoragwo iguru hari awa hindi ciothe lekei tuikare nigetha julie mundu ugwitwo mambo atunyitio geni hado in her family. Gaine mwega? Gaine mwega? Aye de siothe? Ni de to go mwe gwa de to mabo. Na de mabo. Oyo ne ko we ha ni my brother. Wa papa munini. Ni derwa de munyi togeni tondu mutanyi tetu ginonga mukethira mbere na nigetha mukukwa muciriru riu guku ni munyi tetu ogeni tumunyi tetu ogeni ithwe bali ya kahungura na muiwe mwikure amuri muiganeire guku geography ya guku na haho guo haho guo na haho guo hari handu gakiruga mwo mwena watu mya haya handu hagina haha na asi hau hage ni tugucoka tukimwira tukuthie tukimwiraga ungikorwo wina kiorio ngiuria unyone kana wone mundu ungi wina uhana uguo hana no murie kiuria na ni gukweretha umuthi ni muthenya wa kumagaria Alex tutire na maundu maingi thank you muthuri ucio ni ahurirwo ruhi leo ni wega ni tondu wa hau twakinya na ni twanyitwo geni leo
tuguthie gikiro kiu kingi nigetha njurie ng'ang'a ngige atuthomere yoroje no cio nake ng'ang'a kaehura kameheho ni kamehehoi kameheho nigetha nake aguthomera na giku tuthomero na thiomi cieri tafadhali yoroje wakoiria Murega. Ah, nini kudoma yology na kidogo. Yology of the late Alex Kiburu Ng'ang'a. Path. The late Alex Kiburu Ng'ang'a was born in 1952 by his parents, the late Ng'ang'a Kabungura and Priscilla Njeri at Ngudoro Village, Moroka sublocation in Murang'a County. He was brother to the late Julius Ng'ang'a Kinuthia, Julia Wanjiko, Jacinta Amboi, the late Margaret Nyambura, Smith Ginge, late Stephen Kahe, George Mwaura, Hannah Mudoni, Mary Mogore, and Joseph Ndungu. Education. He started his primary education at Ngudoro Primary School from 1962 to 1968, where he sat for his CPE examination. In 1969, he joined City High School and sat his EACE exam in 1972 and passed well. Work. He joined his father in business and later proceeded to his own transport business, chairman business service and farming, which he has been operating till his death. Marriage. He married Monica Wanjiko in a church wedding in ACK Church, Kireine Thare Parish in 1978. They were both blessed with three children, Anthony Ng'ang'a, Jacqueline Njeri, and the late Bidan Njoroge. He later did a traditional wedding with Maria Njitu in 1996 and were both blessed with four children, Henry Ng'ang'a, Brian Dolo, Janet Njeri, and Beth Luko. Church. He was baptized in 1965 at Gaishanjiro Catholic Parish and later joined ACK Cathedral Church in Thika, and later moved to ACK St. Monica Mugumoine Church. Death. On the 26th April 2022, the late Alex Kiguro was involved in a road accident that occurred at Kwaheri along Thika Garissa Road and died on the spot. He left behind his beloved two wives, Monica Wanjiko and Maria Ndito, six children and many grandchildren. Alex, you have fought a good fight, you have finished the race, and in God's memory, you rest, and in our hearts, you live forever. Ngaine mwega, na hede siyothe, nina anine kumudhomera luga no, na luga ya Gikuyu, ili atoyo wega, jitago Ng'ang'a wa Ngige kamiheu, na kio etago Ng'ang'a wa Ngige Smith, kaya morathime. Luga no rwa mutiga ile Alex Kiguru Ng'ang'a, kusiyaru. Mutiga ile Alex Kiguru Ng'ang'a aciarirwo mwaka-inĩ wa 1952 nĩ aciari ake mũtigaire Ng'ang'a Kahungura na Priscilla Njeri itũũra-inĩ rĩa Ngũthũrũ Muruka sublocation Murang'a County. Ararĩ mũrũ wa nyina na mũtigaire Julius Ng'ang'a Kinuthia, Julius Wanjiku, Jacinta Wambui, mũtigaire Margaret Nyambura, Smith Ngige, mũtigaire Stephen Kahe, George Mwaura, Hannah Mudoni, Mary Mogore na Joseph Ndungu. Githomo. Mutigaire ni aingirire Ngũthũrũ Primary School mwaka-inĩ wa 1962 nginyagia mwaka wa 1968. Kũrĩa ekire kĩgeranio gĩa CPE mwaka-inĩ wa 1969. Akĩingĩra City High School nĩ ekire kĩgeranio gĩa EACE mwaka-inĩ wa 1972 na akĩhĩtũka wega. Wĩra. Mũtigaire nĩ anjĩrĩirie wĩra marĩ na baba wao, na thutha akĩanjia wĩra wake wa ũkui business nĩguo chairman bus service, na ũrĩmi ũrĩa arakoretwo akĩruta nginya kũhurũka gwake. Kũhikania. Mũtigaire nĩ mahikanirie na mwendwa wake Monica Wanjiku kanitha-inĩ wa ACK Church Kĩrĩa-inĩ Thare Parish
mwaka ino wagiri mwa magana keda mamirogo mwaja na nyanya, na ni mara adhimiruwa na siyana idhato na neo Anthony Ng'ang'a, Jacqueline Jeli na Mutiga Ire Bidani Choroge. Thutha usio niye kire uhiki wa odo ire, mare na mwedo wake Maria Ditu, mwaka ino wagiri mwa magana keda mamirogo keda na idhato na makirathi mwa na siyana inya, na nisio Henry Ng'ang'a, Brian Idoro, Janet Jeli na Bethi Duku. Kanitha, Mutiga Ire ni afatithirio mwaka ino wagiri mwa magana keda mamirogo keda na idhano, kanitha ino waga isajiro Catholic Parish, na thutha usio akiigira kanitha ino wa ACK Cathedral Church Thika, na thutha usio ACK St. Monica Mugumoini Church. Gekuo. Kule mweli mirogwe ni thatha tu, mweli ni wa kana, neguo mwaka wa girigiri na mirogwe ni na igiri, Mutiga Ire Alex Kiguru, neagiri na mutino wa farafara, ulea waha nekire kwa heri, farafara inenenea Thika Garissa Highway na akehuru kila ohau. Mutiga Ire ni atiga atumia ake eri, Monica Wajiku na Maria Ditu, na siyana idhatha tu na toguka tuiki. Alex ni wale kia thafari wethingi wa mwadhani. Uroka uhoro na agore inesito ogotula ulirikanito mwadhani ya mwadhime. Thank you very much, Ng'ang'as. Na nwadho magi kuyuwega muno. Nitu ulire ingangaruhi. Ndiya adu madho mamuno matira kota kuali ya gikuyo. Kana tiguo, githeri maragita githerae. Negoria baba vito gwitwo mwaki wagathe oke warie handu ha in-laws ona horo wa kurutithania wira tafadhali. Ile mwega na hede siothe liende to mwagi wagathe na basio ni mwamari to makwa na mudhuri ukomete agwito ile wanganga to menya nine nake makiria ma miaka ri wirorete 50 foto to menya nete turi andu anini onda gicoka guka gwito kuhikania no to akiwaine nake mudhuri wahiketie my cousin utumio wake wa mbere gwito Monica na rerea idwa ngangokire mucio witu agitikirika makihikania rerea mahikanirie yakoretwo tutoranite wega yuthoni tondu arutire wira wa kuhikania agicoka ikaranga niagurire bathi na bathi yo aneanire agiuka tugithie na mbere kuruta wira nake ku kwa jogo wa bathi koguo niarutite wira wa bathi siake na kore ya giyoka na agitungata wira inicio tondu wira wa bathi ndio bathi ciari nyingi ni ciakoragwo cina wira mwingi muno ni undu wa gucika andu barabara tondu hindio ona uici wake ndugu mwingi rarutia wira tukiuge na tutoranite na muthuri uyu tutitoranite uru giuthoni korone riria athoni mathiaga handu mundu ringi ageterera mundu etie mwiri endie mwiritu atahe ivyo gututire kindu tungienda tondu twaraciirio na tukagutharirio koguo ithuĩ harĩ ithuĩ nĩ mũthoni witũ mwega macio mangĩ makĩwĩra toguo ngugĩte ona ithuĩ rĩrĩa twarutangire wĩra ũcio na twatigaĩra twambĩrĩria biacara citũ nĩ atuĩkire ũteithio witũ mũnene mũno tondũ hĩndĩ ĩyo we nĩ akĩũĩkaine ũngĩagĩire thĩna ngari nĩ nyitirwo nĩwe twakoraga ngari ingĩathirire kũgũrũ mũkore mwĩre ithe wa Ng'ang'a ngari ũrenda kũgũrũra ndirĩ mbeca nĩ egũgũkuĩra kũgũrũ handũ kakokĩrĩhage koguo nĩ mũthoni witũ mwega na mũndũ tũtoranĩte wega na macio maingĩ na manini nĩ wega nĩ gũthikĩrĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Alex nĩ ararĩ na neighbor Dickson Kavaiko nĩ ihinda rĩaku Dickson Kavaiko. Ngai nĩ mwega hinga ciothe niĩ nĩ ndiendetwo Dickson Kavaiko na nĩ ngwenda ndĩmwĩre atĩ inyuĩ mũkĩte itũra rĩrĩ rĩa Phase 4 mũigue mũiganĩire gũkũ nĩkuo tũraikaraga na Mutiga Ire Alex
kiguru na nitwaikarite twendaine muno nikwenda ndimwire ati tondu gikuo gutiri muthiki gitangikiroka ngwenda ndimwire nitwehererwo ni muthungu muthungu ni atweherera tondu wira kiguru arari muruti na ni araheaga andu aitura riri wira ndiumwe na nitwakenaga ni undu wa kiguru muno no ngai akimuiga handu wega undu uria ungi ingienda kumwira ni ati kiguru ndarari arari muthuri mugi ni tondu mahinda maria okire itura riri ni endire kumenyana na athuri ati muthuri umwe ona muthenya uria athiaga kugura mutumia wake agithie kuruta mburi cia theo nenie tire akija ndigo tindangithie nguthuru tondu uria muthuri atuikaraga nawe ni ngwenda urugame ta muthuri na ndathire kuu na ngirugama ta muthuri na igongona riu ria theo rigithia na rikiagirira oro wega ni undu ucio ngwenda kumwira ati kiguru ndarari mundu urathurite andu na arari muthuri mwendi wira mundu hard working man mundu urendete wira na mundu uraikarire tutari kaundu tungiuga itura twikire na riu muigue muiganiire tukimumagaria mumenye itura riri arari ni turamwendete na ni twehererwo ni mundu wa bata na njira ya magegania. Thank you. Thank you. Uko wagwita ni face ni face 4 guku ni face 4 itura ya face 4 muigue muiganiire. Thank you. Dickson. Leo nituguthie kuri arata twina mundu uretwo Tom na mundu uretwo Simon leo ni hiri tukumuhe kamweke nigetha muge kaundu tukiambiririo ni Tom tafadhali. Na Simon kipe ajitayarishe tafadhali. Thank you mchungaji nikuhe nafasi ino jarie handu harata muthuri uyu murata wakwa na jitetwo murata wake uguo niguo kuri ndaria handu ha arata tondu turi arata ingi muno guku tukite na tondu tutingihota kwaria ithuothe wagituika nie ngiaria handu ine hao na no wega nie ngiaria handu ha arata no njuge kiguru arari murata wa bata na murata mwega na murata ungigutethia nie ndiraruga maha tondu hiana ta ngumoe wa gwitwo nayo ona ndiraruga maha tondu turi arika rimwe nake aca ndiraruga maha tondu wa ndugwira nie tukoretwo nake ndi mundu munini kumukira no ndimwirire no ndimwitire muru wa maitu uria mukuru no ni ajitikirire ota andu aria angi na tukihota gukorwo twikite maundu maingi muno nake na maundu maingi muno ananyonia na ndugu ya kiguru ni ndugu I maciaro tondu gatagatiini ka ndugu iyo ni anyonanitie na arata angi aingi muno athuri ta ithe wa Dennis Kimeu athuri ta Musaimo na ni ndirakena muno riria ndiramona me guku angi tutiirigaine uria ingiuga ni ati kiguru ungienda kumenya murata menya murata riria wina mathina na muno menya murata riria wina ndwari tondu ni ngwenda kugira haha ni kuri hindi ndathumburitwo ni mwiri muno na muthuri uyu wira uria ndutiire ni wira muingi ndingienda gutinda ngiugana haha tondu ona muthenya uria ateguka kunyona ni atumaga mundu ari na kio muno wa mikaciwa ni oka kunyona o muthenya o muthenya koguo korwo no ukona arata muthemba ucio na arata muthemba ucio ni anini muno no kiguru ni murata wa muthemba ucio ndagweka undu uria ungi ni ati kiguru oguo agwetwo ni mundu very hard working tondu ni turakirwo akiuma guku akigia accident ithe wa Dennis aranjira gutigire guku akihanda miti nigetha acoke athie gicemanie na mutino koguo hari we ni ukwiruta kaundu ungikorwo wina mutwe mwega ni mundu very hard working na ni undu turonaga
uri undu mwega muno ithwe tarata na tukeruta na undu uri ungi wa kiguru ni kwenda andu tondu kaige mondo utari wa standard yaku social ti kaige agwitikagira uru uguo ni aba gukwira na kuhiana you know ata mutangihotana ndo kiguru ndarari ate no kana no daroyo hana ate status ici ya kuthini wa society he kiguru tira matawa ogu ni arahota kuingira na mundu ka ni ikaka kana ni dereva kana ni mundu munene ate athirikari kana ni mundu hana ate maundu mau mothe ni arahotaga kufiti thini wamo na kafiti na njira njega muno na tukamwa tugakimwa dimari tondu ti uhuthu wone mundu wikira thikira ithe wa ng'ang'ararĩ agĩtĩkĩra kũgiana na andũ aya kawaida no we ũcio ti harĩ we ndũrarĩ ũndũ na nĩ ũndũ ona ũrokora arĩngĩ agĩtheka rĩrĩa mena andũ a mũthemba ũcio ũkona nĩ mũkenu mũno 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 ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ kĩguru harĩ ithu aratake nĩ tuorĩrwo nĩ mũndũ ũrarĩ mũtana mũno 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 tondũ kĩguru nĩ ararĩ mũndũ mũtana na arata arĩa othe me gũkũ a kĩguru ngiuga ũguo hatirĩ mũndũ ũtarĩ ũira wa kuga atĩ kĩguru nĩ ararĩ mũndũ mũtana mũno rĩu ithuĩ ta arata tũkĩte kũũmĩrĩria bamĩrĩ ĩno ya kĩguru tũgoka kũũmĩrĩria mũciari wake tũgoka kũũmĩrĩria mũrũ wa nyina tũgoka kũũmĩrĩria mwarĩ wa nyina ona tũgoka kũũmĩrĩria nyũmba yao ĩyo koguo niĩ ndikwenda kũmũtera mathaa mũno nĩ ndĩraigua ũhoro wa mũthuri ũhotete mũno na niĩ ta mũndũ tondũ mĩaka ĩrĩa twamenyanire na kĩguru nĩ mĩaka mĩingĩ mũno ndarĩ mwanake mũthuri na niĩ kĩrĩa ngũhoya na kĩrĩa ingĩũria nĩ thayũ harĩ nyũmba ĩno yaku asante sana mũrenda kũmũhũrĩra rũhĩ na mũrahũra ta mũtarenda hũrai rũhĩ wega Simon Kibe, tafadhali. Simon Kibe. Bwana sifiwe. ni mwaka ithika wabere ni kuheana pole kuri family ino na gukienda guikara haria guthikiriria igongona ria mathiko thank you so much muhunjia ona ni kuhe kanya gaka ni kuri kanitha njega githe tiguo ni kuri kanitha nginya andu mangitua kwaria uguo igue muhunjia ni aroithia andu kwina andu agithurai guku ni njirigite guthii githurai twina baba kanitha muhunjia akira andu ira ucio muriganitie nake agaga kurathimo tondu ni kirimu kia witikio mwite kirimu riu nie twariganitie na baba akinjira geria kihihi mwanake umwe wa mucii uyu ni murata wakwa na nikio njukire na poreni sana family ino ngewitwara umuhe kumiriria ndikwenda kuoya mahinda manyu maingi no ni ndakinya ngeithica inoro ni igana meroragira inoro tv ni mwendete inoro riu kuria kwa inoro hetwo wira wa guthii kurora andu aitu aria me njera ni igana meroragira njera-ini citu asanteni sana ni njui ni mwendete tabarira iyo muno ni igana meroragira wathire ku asanteni sana ni igana meroragira wathe ti kwiremwo ucio niguo wira uria ndutaga nie njetagwo Simon Kibe Haya, uhoro ucio ni mwega wathire ku ni tuthiite wega riu turi itura na ni menyithitio ati chief ari guku na ukire tene muno chief itikira guka nigetha ugitwire guku maundu uria maikarite ugitunyitaga ugeni guku ni gwaku
na turutire wira tutakuritie no tuhete ruthana watwaire rutha tene. Karibu karibu chief. Hello. Joya kwa kondura nyona. Yes. Korea tu gateri family members agenera matoshere ile na aturi agoko murega tumukumie Yesu Kristo mwathani agocho jitago wanjirwa gacau na demhonoku na nenie area assistant chief na neko munyito ageni ni tondu giikaro giki ni giikaro kega bwana sifiwe aturi andu medete andu ni tondu kurewa mudo ajirire andu ni oido bwana sifiwe. Kwa ni ngena mahinda maria twina andu na ningwenda kuya mweki uyu ndehera birabi ciakwa thiini wa family ino ya Mr. Alex ni tondu hindi iria ambatarire okire kunjetha anjaga ofisi-ini okire nginya gwakwa akinjariria na thimu ndieciragia uria igana niguo ngumuona no kandonie ni muthuri na ni muthuri kuna tondu nginya mwiri ni wa muthuri nginya kirugamo ni muthuri na nginya akiaria ni muthuri bwana asifiwe. Kwoguo ngoro yakwa ikimukuhiriria na ikimwenda ngacoka ngamucokeria ngatho ari o haria ari tondu njuya ari o haria ari ni tondu itura riri ni ahete andu aingi muno wira mugundo wake urutagwo we maira maria mabataranagia ni andu itura riri riakwa na ni undu wondu ucio ngakenera ni tondu andu acio makiaga kuheo wira nio angi maricoka kuruta maira matari mega bwana asifiwe. No ukorwo kiciria wi kuraihu muno ni tondu uigua ithanga ni tondu uigua ari kuhiriria Machakos ni nini ndi boundary ya Machakos na Murang'a county kwoguo ithwe turi ya Murang'a county ithanga sub county Kakuzi Mitumbiri ward Ngatho location Getwamba sub location nayo face yake morone face K uko ni Ngatho face 4 kwoguo ni nguga muthurio ni muthuri twendete tondu ni atuheaga wira ni ngucokia ngatho cia mwanya kuri ciana ciake tondu ni thiete uguo ngacemania na ciana ciake kamwana getagwo Ng'ang'a na tukiaraniria na kovesini na riu muthi anjira ni arutaga wira bwana asifiwe ngakenera tondu macio ni maciaro maithe wao na anjirire mwana utegũthoma ndangĩikara hakuhĩ nake bwana asifiwe. Kwoguo mahinda maria ndamumenyaga kwahanaga uguo ngĩrĩkia tondu twerwo mahinda ni manini ni ngucokia ngatho gwĩ Simon Kibe nyende muthikagĩrĩria muno auga mutumwĩtaga Kibs arĩa angĩ tumwĩtaga Kibs arĩa angĩ tumwĩtaga Kibe gĩkũyũ ni thikagĩrĩria na niĩ rĩkĩũĩ harĩa ndĩmwĩtagĩra bwana asifiwe atware ngeithi citũ na athiĩ ũgĩ andũ a gũkũ nĩ ega na matirĩ na ũru na ngĩrĩkia njuge nĩ ihinda rĩa gũthurana twĩna ithurano mweri wa kenda kũrĩ mareĩta Azimio kũrĩ mareĩta UDA kũrĩ usawa kwa wote na ingĩ nyingĩ no nĩ ndĩrenda andũ a gwakwa warũgama na kĩrĩa ũrarũgama nakĩo ũiguo cio ngĩ ndĩraiguo kwenda kũigua ndeto ciake gĩa na ũhoro wa gũkorwo wĩna thayũ na ũgĩe na ũhoro wa kũmenyera atĩ ndwagĩrĩire kuugĩrĩria reke okorwo ndĩrenda kũigua ndeto cia mũndũ ka nyumbani na upumuzike ufanye kazi yako twĩ hamwe. Kwoguo andũ a gũkũ nĩ njikarangĩ meraga na especially atumia makuagwo nĩ rũĩ rwa narua mũno nĩ tondũ wa kuoha tũmbagi magathiĩ makuo nĩ minibus magathiĩ atĩ mathiĩ kampeini ũgĩcoka gũka uma UDA woka kũundwo chunga sana uma Azimio woka gũzimwo uchunge sana wathiĩ usawa wakwa wote wakora gwaku gũtirĩ usawa wakwa wote nĩ haro. Kwoguo mũthiĩ na ũgĩ ona inyuĩ athuri mũthiĩ na ũgĩ rũĩ rũrũ nĩ rwa kahinda kanini mũno ũngĩrora rĩu tũtigarĩtie mĩthenya rĩa igue gĩtarwanga na igana rĩakĩ ndũgetĩkĩre mĩthenya ĩyo ĩthũkie mũciĩ waku ĩthũkie ciana ciaku atĩ tondũ nginya nĩ mũrarũa nyũmba ngakorwo nĩ haro atĩ mũthuri nĩ wa Azimio mũtumia nĩ wa UDA rĩu kũu nĩ gũcimana na kuundana hiyo hatutaki hapa. Kwa hivyo mi nawaomba mũgĩthiĩ siasa na mũgĩthiĩ campaign wakinya gwaku toa kofia hiyo weka ya nyumbani ona ni ndakinya mũciĩ kĩra njigaga kando ngatungata mũthuri na ciana bwana asifiwe. Ngai witũ amũrathime na nĩ hĩndĩ ya mbura mbura ĩngĩkiura mũtukĩrĩro twĩna manyũmba maingĩ mũno no cabi ũkũneo wonio rumu kwoguo
Narosio na yoke rawa ta isepe, otota yide de bien hede to rari mira gaya moradime. Ai, gorra isi boru hiru naga. Si boa dirikania, ona tumia amwe, maina gira te time kiro ri guru, nadara imira moduli modenyo nomwe. Kana tiguo, ake hiuri ale kiro ri guru, nadara e hiuri amodenyo nomwe reke. Oi. Kayaro tu igwira tha tuka azimio na ndugeki atia tuka udwo oiga ukimenyerera na tokoria niega toru ni tukwaririo ni mundu ugwitwo Emma dada Emma MCA tafadhali ni wakati wako uko hapa karibu eh okay karibu dada thank you the Kraji family ya Mr. Nganga aikari ya theka, aikari ya gatho, mwere ya kademo kaitiana wa edewa jesu, mwere ya kariki, mwere ya nande mwega, nende towe mawajiko, taka ya na Kiambu County, na mweshimua wago dhukio, na diyo kia tode mweshimua, diyo kia tode murata wa famireno, na mutumio wa bere wa Mr. Nganga, ni wago ito, gataga, na lima isistora mukuru, na toka kontotome tenashi ya nashi yao, tuthomete na jega wanyina jega asaimo awajio tuthomete na omuno na asiari tu mako ome dugumoro na makuimete kudukume kura kiriye ini maidosho wakata abele la shiana na wakata abele la jiaroshi yao tuwa shoka ahikyo ni Mr. Keguru keo gayugo toka shemania Eland Road wakwa jikarete phase 13 kuma johete da ya miye lietano garela mwanago wa kefe 13 akinya form 2 yeto tirikanetie mono tutikanetie mono ni muthuri mwega mono ni landlord mwega mono wendo yagirwo bia ni agent ni wewe yagiragira ugo ni mutwarangagio guo na iratu mathinanie kumenya ni mundu mukiririria mundu menya ni kwagaga besha na mundu menya besha ni ceragirwo hari uthukumaga muthuri wa fata mono na nikio jugire ndamakire mono gikuo giake na jire family gikuo ni thu na gikuo ni kireha guya mucie na ciuria nyingi Na igoro wa macio mothe ngai witu niwe wina anja yothe. Mungirito herwo ni uhoro mukagwa maruine mukamuria kiuria. Mutikareke ngo ma muthogothanie tondu na obari anya menya ni hindi ona chance ya kuda koroni ningi ko koroni nie dingirwo koroni nie. Na muthaitha hoya ngai witu kiuria. Nigetha muthuri u hari ari ahurukite muike wendi wake na uragire ndi kwagirire. Ugo jukita kumwira pole na kumwira ni kuhanage ona ngai tu ni aheanaga hope na ngai tu ni ekuheana ithenya. Andu agatho wirocio murarutaga muthaya no we muthiu mugundo uri oho ma headmistress mayatiga no ginya mwaranirie nao na wira uthie na mbere kani atia tondu uria wothe guthiaga ngai agetha ndungithie fengi u withdraw account itari yaku mwathani okite aka withdraw account yake thotinge muria kiuria na turi a cristiano nitwethekanitie na gikuo tondu gutiri mundu ugathie kwi jehova tabite kugera njirini ya gikuo ugutetekania na gikuo kiu na twire ngai akite ura kwagireire tumuhoya kirira na kirira kia gaigi tite ya mundu macio mangi ni ndi muteti riu ndire guya ndi guthukio ringi na ndi acoka ndi guya kama kira ta ndi guya ta kira tu kama kuinuka ndi ahoya wira kura gatanga kura mwena wa gatanga ward ni kuwe ndugamite na kiama kia Jubilee ndi ndiro ya tigiti wa Jubilee kondo ikinya mbere gacokeria ngatho guko ko mundu guko na mundu wa gatanga Ditare itu juga kawan kina mama. Itu cuma mutiara kini sub chief ne mutumia. Rokori dia sudah mak awam ya tumia ni omong ikut hiuka hiuka gua. Nak kuenyi heli ane ne area. Maka ikut kia kamu kata karena niat ya. Itu modal aike mama ini cuma fawanya. Itu gua. Ona isi kaya ini berabi utuh amu ya mutumia abere bishop. Di kuna jatuh goria wa tumia ni ura bario nani wina fata. Ada modal itu ada murai ne dia itu ni aih dia itu rano otog chief atuira. Tutikuhora ngui tondu mucie witu Kenya itwe gutura e Kenya even after elections chivo gaka ngure it's less than 100 days tuthurane na itura ya ngatho kana ria kuria kungire gutura ni itura na jirani ya guture jirani after githura tutikae komana na jirani tikae komana na ndu ati tuyanaga ni ndi wa Jubilee ni ndi wa Uda ici no bathi cia gutukinyia no torongethia hari ha Manchester uthia hasania na ciothe ni kuigana iro ora twakinya mbuge tutirikana mundu okiena kia makiriku twitanaga heshimiwa tutikamena ne tondu andu aya macokaga magatu enjoy magathi kuria hamwe ninyi na neighbor yaku mutingiaranĩria ndimwĩraga ikorwo ni Uhuru maragia na Raila na mutwarĩte hĩgia gaitũ gũtimũtangĩohera ũrĩa ũngĩ na we wathiĩ gwa cibũ ndũngĩarĩria neighbor ũkĩrũnga mũhaka
Tetiori mo. Toikare na oge. Kadi yaku ya gothura na nyoko yaku. Ukaimera. Uthi uthuri ore ukwenda. Wino. Wetere report. Guti utire tukirana nie ndi wake. Ando aere guti mundu raria gikuyu. Uhuru na I mean Ruto na Raila. All the malaria kafe tutararia. Na gutire mundu ure cinda rute ya tari uri ungi. No mari gaithania ngeithi ugo niguo nie njuwe. Tutuwa tukirana we wari wazimi ona we wari ki. Ugo karora mundu kiumbe. Karora kana ema no wa deliver. Kani we kugira mugati akarehe mucie. Warora wega waikia kura hari ukwenda. No nie ndugamite na kiama kiu kia Jubilee. Tone uru muno mundu akuhe wira ucoke muikirie ngucu mwire wathie mwena uri ungi tondu ugiaga ucokia ngatho ni kiria ngai akuhete ona kiu kingi ndungiona urugamira hau he munene witu wa bururi tone njui ni ati arauga ngai witu amurathime na mwike wega mundu akuhe ute mwanake akaugiririe kaira munene ucio aborute waku akuhe mutumia waku akaugiririe abauke na waku kana ni atia tutia kuhuthirwa wira witu ni kugira kura na goi na gutire muru taramenya atire ona gutura riri uti mutamenya ndu eguthura no muthukagi andu na mukame ngai wa mwa murathime na mwende kamya Jesu muigane na mwidigishie mukeinuka. Thank you so much. Ni todwa we twariria wego guo na gucokia andu na mucie ni gwa ndu maiguane kana tiguo ndio hata gukorwo kuria nyumba kwina azimio na kwina uda na kwe no yuge wa kuria gwitu kwa iria kane twatigire no turathie na mbere riu mundu reke ituikario ni mwathani bwana Yesu asifiwe riu mundu githitio ina kura yaku riu ona mwaria nyumba ona mweka twe no ugathi we bika ki we hinita uikia kura yaku ngai amurathime na mwike wega riu ni kuri na andu angi marugamite iteini tumone hari ya maruga bete na matikwaria aya twina juu wetu ucio ngi ni uriku inaonekana tu ni moja juu tafadhali kuna mwingine eh kuhereriai nigetha tumumenye nigetha tuhote kumukurana Netuma horero we magiuka. Jo, kwa ufupi tu dakika moja tafadhali. Kwa ufupi, chukua mic. Kwa ufupi tu tafadhali. Wadani ya gosho. Wadani ya gosho. Boya na Yesu asifiwe. Wadani ya gosho. Ni daroga maha jeta go jo kana Joseph Minyaruga Shaja wabere de rabirabi shia kwa gwe family eno ni odo family eno ni arata ito ami akame ige kumohare section 9 ademere fafa ito no kuo adi ebere ito ona idwe dhafari ilia ya muadhani no iga kinyamude nyomwe ona idwe tutukia hodhi dikwenda kwaria maundu maingi ni hoete wira kuria Thika Town na hoete de mundu kiumbe thutha wa kugia na gacagaca hanini hari ha uthukiria wa kura cia uda no ucio ti uhoro ni undu mweri nyanya mweri kenda wa kanana itinyu mukaigane atia kuguthii so uringira andu ni marore atongoria aria makumatwara mbere na aria makukiririria gukorwo ati kwina unyitaniri matura-ini ruri rwakwa ni taxi guo ira uria ngoretwo ngiruta koguo gwakinya mweri kenda wa kanana-ri oka hau wekera maundu maku taxi-ini-ri tukamatwara Kiambu magoka manyorokete kana tiguo thengi muno mwenzako tafadhali kwa dakika moja tu tafadhali ndikwĩrĩtwo ndĩmũhe no tondũ nĩ inyuĩ twĩthura mũtũtongorie rĩ rĩu kwa ũbubi tu tafadhali nĩ ngatho mũtungatĩri ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe mwathani arogocwo niĩ njĩtagwo Wangarũ wa Kĩgo na DMC thĩinĩ wa mbunge ya Mũrang'a ĩma nĩ korihi yakwa onakorwo ya gĩthũkũmagĩra Kĩambu na nĩ ngathũkũmĩra Mũrang'a nĩ kwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Kakuzi Mitumbiri MCA wa guku airway ya muiguku peraji ya muthoni
ona korotha ici arakienda ki MP na no wega atumia mathina mbere kana tiguo thirikari ya mwangi wa iria ni uyu guku na nikio ndi guku muthenya wa umuthi utukatini ni njwe ndakuhingita tondu guikarite haria thutha na rimo mo ni endaga thie handu guceraga ikara thutha akaigura andu mekaga atia maigua mena hau hakwa ni kurehe pole ciakwa kwi family ino monake mwa uku ni murata wakwa na nikio muthe njugire ndiguthie gwito tondu itura ritu ni ria kundu gwitwo kinyona Inyona ni itura riwikaine thini wa Kigumo constituency. Ndega ndiguthie gwito nguka guku tondu twananyitanira na mwanake ucio hindi ya mawega. Ona hindi ya mauru twike atia? Tunyitanire. Ugo family porendi sana na ngawi itwaro muhethayo. Hega point kamwe ga bata muno emagweta. Na nino njage kwaria maundu maingi ta ema. No ndiauga uri urathurwo na Azimio ni uri urathurwo na UDA matiaragira ithomi turaria kana tiguo na nie nikio ndiratuire itua ya kurugama na kiama kia mwangi wa iria kiama kia usawa na wana madam ni ukigwetete assistant chief tondu tutingikorwo turithiaga handu gutaurirwo ratu kwirwo na githungu no tuire mwangi wa iria no murinaga na atiru gake ndamutha ithandu wa guku muthikiriria wa irio ka tondu ndi kumuhoera kura no tondu ni akwirehe muthikiririe no na cingikaga kuigana ucio no yogetwo methaini orio mugikoyo gwika atia siasa ni numbers na uragio we warehe ki methaini aiko wagithi methaini utari kindu ugaga ndi waitura rina na ndu kindu warehe no ukorwo te kurorwo ugwo andu agwito ni moyi turauga kaba wa kigo na usawa kwa wote rori rwakwa ugide gwiga tuktuk rori rwakwa ni rwa ngombe rori rwa usawa ni rwake na ni ngombe ya gukamwo tondu he mundu ranjuririe ndegwa no ngombe ngamona ni sawa no tureda ngombe ya gukamwo ngai aramurathima na atungatirio ringi ni ngatho ni tondu wa kanya kau asante sana thank you nä ngwenda gå cokia ngatho nä kå hå thä ra platform ä no ya atungatiri cokie ngatho kå rä inyuä nä ngwa rä tie hau mbere hanini na ndienda gå cokera å ndå ona å mwe nä ngugä te niä gwitå nä gå kå matå ra maitå nä maya harä tå rä a kwanjätwo Robert må ritå wa njeri na nå gamä te na kä ama kä a ANC kä a Musalia Mudavadi na rä u tå rä thä inä wa UDA no ndeto icio tå tirenda ona cio kwaria må no tondå tå renda tå korwo twä kä ndå kä mwe toguo acio angä marauga na nä getha tå thondeke matå ra marä a marä maitå koguo hä ndä ä rä a twagakinya harä a mweri kenda mweri wa kanana å karora rä two rä u nä getha å hä tå kie rä ta MCA thä inä wa matå ra ma Kakuzi Mitumbiri njahanini na å horo wa ciaca å ndå å rä a ngwenda gå kwä ra nä atä må ndå wothe nä agerie twethe kandi ya NHIF nä tondå he handå tå rarä tå rathä na må no nä tondå wa må ndå gå korwo atethä inä wa kandi ä yo ena mbä rå ya ngiri magana mana mathatä tå rakora må ndå å cio nä aikara mweri na kä ndå thä inä wa må carä koguo twethe må ndå wothe kå ngä hotekeka ĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa ũhoro ũcio wa NHIF ngai amũrathime na mwĩke wega sasa wa mũico na hatigakiumĩre ũngĩ hatikerũgamia ũngĩ mũ rĩega wa mbere nĩ ngũgeithia kanitha na ngeithicia wendo wa mwathani mũ rĩega hamwe na bamĩrĩ ndehe bamĩrĩ rabi ciakwa njĩtagwo Julius kana MC Samuga nĩ njũĩ andũ athĩka ndarũgama moria kaĩ arũgamaga nä nå gamaga tondå nä nå gamä te mwathani agocwo ndä tikå rå gama nå gamä te na ndä må cokerie ngatho må no nä tondå wa å guo moka kå nyitä rä ra bamä rä ä no ndarå gama nä tondå wa mwecimua tåĩ må no wä tagwo Aris wa Mbui wa Ng'ang'a na nä akoretwo akä nyitä rä ra bamä rä ä no hamwe na mwecimua John Njiru Njue onao nake nä akoretwo arå gamä te na bamä rä ä no må no na nä kĩo makorirwo me handå megå thiaga manjä ra tondå we nä we å rarä kå u hä ndä na thiä å rå game na ithuä no tware rambi rambi citå nä mwaciamå kä ra nä mwamå kä ra rambi rambi cia Aris nä mwamå kä ra cia Njirå na Njirå nä akugä te ndä må cokerie ngatho må no aikari athä ka makä ria hospital ward tondå må thenya å rä a tå rarä na gä thurano kä nini kana nomination nä maumä rire na njä ra nene må no na må kä må cagå ra na nä aramwä hoya o rä ngä wendo å cio monanirie må kawonania mweri wa kanana mweri kenda mena me hamwe na må ndå å gwä two honorable Aris wa Mbui wa Ng'ang'a aia må rathime thank you very much rä u ndamwä ta tå tiä kaga å guo no ndamwä ta tondå no må rä tuä ka atongoria ngai witå må rathime na ithuä tå gä e na å gä na tå hoe nä getha tå ikie kura harä a ä ngä tie atia yagä rä ire ngai amå rathime na mwä ke wega
Leo nego uria mudo gwetwo Joseph witikire kuina rwibo ine ibungo igire urekie na kema ngirite ine ibungo igire arekie soka tuthomero tribute igwe kigo kya ngai turekie uhoro kana tiguo Moko gaideka, gaidia yogwa, tugathenio ni makwa mundu ni athenio ni ma, ni athenio ni make, tukateria murata wakwa na tigera kumuhitiria tondu ni te haraihu nake, ni ndakena, Simon nie ndi okuo, na ngai akurathime, andu ne andu aria wi wa iti, ni tugwitaga, ni kanda ya bata muno, atwari na kigirigiri, ni uramenya uria wekire wega, na mwenda MC wao ita Simon, wakari wake gwatigana nake, ni twainaga nake muhe kura. Shoti share na renda kuhoro cio ke yeya yo gochikare ni tonge ri mucige kuina kuina it is not a must nyine ndari agithugo hanini yeya yo gwa yeya tu da gothaina drenda kuga atiriri ugaiye yede muradi mene Jehova na jira kuina na keko magoka akandehera mirimu karembo ni kuina ugaiye tabieri tamwario mwe ugwo ni kore komutugatiri thiritari kumira ndari kure kanitha ni ari wona kire mone koina muno dugatagike no thiwo hore ari muru muno mundu wa maitu ona ndede oneza ta guhurukanie ugo kaya murahia muno kaya mweke wega ugaye di koina na microphone kanwaga kagatira inaga tiraro gambaga gakaina inaga kaina ina akaina inaga kare mone koina akire nyina na kagatira microphone adake ina wega ri ugaye Tawoke hore la rohe, omenye nenye dagia CD na dena ikomitu, oda dime na flashi dena ikomitu. Arume motika kojeka ga madara udaina, muka gora gira. Motike hore la karohe. Atumia tareke ide moere enye, todo ne menye te hare odomo otoe. Modoro me ego kinyame no posie, nehe dere amo huko waga kendo. Ini ke fungo ke moya ni na ke ukege jikare bi ni na maudo mai ke ukege kira uga tereri moti ki uga e aduri ne wega ri mwe gucokagia ngatho ni wiro ri aturutagirwo ni atumia itu wiro ri abutumia rutaga ndukihota agiura ni guo ngimenya wiro ri arutaga mutumia kurugiria kuhurire guo mutumia kirero cinaririe ciana atware ciana cukuru akuiyuhirie mai acoke agwite withambe na kuhe gia kunywa ugacoka ukoiga mutumia ndeciragi Na jera bore na kenywe re no te ciragia Amen Yaga de na frasi ida to peke yake na rume mu da injirie na mutuka teni ni gwa da gukura ga ikarani Frasi eyo neyo birare ha dawa nacio dihoyaga bia nie gurira frasi thie ngagura dawa no nduka ndikuhoya ndikuhoya tondu kuburani Ya hi. Acha. Borla itu ngiru araiga frashi yo nwara gurana yo. Eh. Leo tondu aiga ndireka ati ne gucokera tondu muramu iracokera. Kana tiguo. Aya, Margaret, tafadhali. Namweke ora tugire. Kana tiguo. Arafu ara maradoma tributes tafadhali waweze kujitayarisha tunaingia kwa tributes. Niwe kama una mtu utakiri. Eh. Tuna Jean na tuna mdogo wetu Wanjikotesh. Noshi ukikukodoma hado ine ha atumia tafadhali mjitayarishe. Ole na umoja. Niwe kama una mtu utakiri ndio akututera kanyaka. Ngaina mwaga.
Wete kiwega kwa yovito da hana modo gai ne mwega. Na hede shiode. Mwaza ni agoswa. Kenja na wako wakua kwa honi okina nakua. Mwaza ni agoswa. Jeto kumagire tuwa maina na jeso ni mwaza ni. Nejo kire. Umagari ya muro ibe vito. Na nejo kire na gisi okia. Fame nede todo. Demu wae maki ya mami ya kamiro ogwena. Na netokota tu nao itora inili ya dhika. Demu ila nekone naga yuwa hidarege. Oli ukaku murora. Mwaza ni agoswa. Neko inanyi na kakwa wega wa gai, wadashi ya gai, todo isho neza, ajigwele ile. Na jaragi ohoro wa mako bena diko ina monogo ino ifungo isho ingile dae. Ma, DJ Horera. Maya ne mako be mama imare mako rileje. So mare na ruto hake ili ya ini ya kimero. Gerera iwe tekyo mome nyete na iwego. Tirio watiboko na mako be horera. Mashabeki mwekuwa makobe maholele, makobe holela. Holela, holela. Efambele holela. Holela, holela. DJ. Mayane makobe mabotole wa mwazanya. Osia liye, liye, liye. Hora watopie, hora, hora, hora. Mayane makobe. Tafadhali John hapa, tafadhali mukaribie nyinyi wote.
ndio tuweze kumalizia kipindi hicho tafadhali. Ni Janet Tesh na Catherine tafadhali. God again. My name is Janet Kamiranjeri, and I would like to thank all of you for coming here. May God bless you. Dearest Daddy, I would never have felt this way until you had to say goodbye. My chest feels so tight and broken, for it is not like you have just moved from one town to the next. Where you've gone, I cannot follow unless I take drastic steps. Just carrying on as normal feels like I'm saying that I don't care, but I don't know what to do. I'm told I need to get through this, but it's the worst feeling I've ever known. And neither time nor reasons will change the way I feel. And no one knows the heartache that lies behind every smile I make. Little did I know that on the very last moment you got to hold my hands and gave me your blessings as I was going back to school was the same day you had to say goodbye. I might have lost you slightly, but deep down my love for you will never dry away. The legacy you left is what makes me what I am. You lived for others, always helping, and made the people you loved united and be together as one. You've always inspired me in that nothing ever seemed impossible for you. And you always worked and overworked to get the best out of it. Daddy, you've taught me that nothing good comes instantly unless you work hard for it. And this reminds me of the promise I made to you, and it's a sure bet I will fulfill it one day. Even though you are a tough dad, I know you wanted the best for me. And you showed me and molded me to remain strong despite of anything, and for that I will remain strong for you. I did all that you told me to do with one heart, however difficult it was, just to make you proud. At times I failed you, but you still gave me the love and that I deserve, and showed me that there is inner greatness in me. I would not be incorrect to say that you are a mentor and a hero to many. You really played a vital role in a bigger part of my life, since you also provided to me all that I needed. You are good at cracking jokes in order to make the people around you to get to smile. I will forever cherish every moment that we shared. Lastly, I thank the Almighty for conserving you up to this far, and I don't take it for granted, but to bless his name. With all the achievements you've made, proves to me that you are such a legend. May your gentle soul rest in peace. Till we meet again. Thank you. Praise God again. I'm Rose, and Tasoma tribute on behalf of his lovely wife, Manganga. In loving memory of my husband, you are now in place where you can't feel the pain anymore. May your soul rest in peace. My love for you will never fade. I loved you and always will. I wish I could see you one more time walking through the door, but I know that it is possible. I will hear your voice no more. I know you can feel my tears and you don't want me to cry. Yet my heart is broken since you were gone. I pray that God will give me the strength and somehow get me through all these pathways of pain and sorrow. God has you in his arms and I have you in my heart. I miss you so much, my beloved husband. Till we meet again, rest in peace. Rest in paradise, my love. Thank you.
Hi everyone. Thank you all for coming. We are here today to celebrate the life of this wonderful man, Mr. Kikuru Alex. Alex Kikuru Nganga. A heart that is made of pure gold has stopped beating. One of the most hardworking hearts have put to rest. He brought warmth, happiness, wisdom, and love to every soul that he touches. Grandpa, you will make everyone laugh and smile and chuckle with your stories. You are always shown, you took the lead. And I can't see you, can't feel you or hear you. As you will always tell me, us, that a dream does not become reality through magic. It takes sweat, determination, and hard work. You are our granddad, our best friend. You will be missed forever and always. These beautiful moments you shared with us will always speak of the great person that you are. Rest in peace up in heaven. Thank you. Thank you, thank you. Let's go how to Kenya. Leo, goya mwekyoyo. Wale pastors wote ambao wamefika mahali hapa, tafadhali ni mahali popote, meketi simameni. Atugatiri area memwe no shiwo the. Okay. Inaonekana wale ambao tuko nao. Tuna Pastor Agnes. Pastor Agnes uko wapi? Sasa zinua mikono tu. Wamo useme njambo. Hizo tiyote kiri ya teti mari. Ruga idhani na jiragu hei. Bwana sifiwe. Kwa majina ni Pastor Agnes Wageshi Mwangi. Na nimeokoka Yesu ni Bwana. Sisi ni marafiki wa familia. Mungu wa wafariji na watede mema. Amen. Pastor Richard, tafadhali. Bwana sifiwe. Naitwa Pastor Richard na namshukuru Bwana ni mwokozi wa maisha yangu. Tumekuja kuomboleza pamoja na familia ya mzee aliyetuacha kwa mazishi ya siku ya leo, na Mungu ailaze roho yake mahali pema. Santi. Alafu tuna Reverend Jane Nganga, tafadhali. Bwana sifiwe. Madam Yarogosho. Itago Jane, Joki wa Nganga, na Jesu ni mwadha na mohonokia wa mwe wakwa. Tukite kunyitadira hamwe na family tarata a family. Nkanitha wa Zimmerman Church, ACCNS, wato tukatala naguo. Na nigedha tuke tumaniriri hamwe to kimagali ya fafo ito, idha wa Nganga. Na tulirikanie family, otaulia madi kwa maturirikanie tie, mutiga tagike goro, ni amunimui hokete gai. Mwadha ni ugete kwena ituro nyingi. Na kia mudo kia leka no wage katia. No waga atuira. Na ni udo usio. Na hivyo tuwe harerelie o mudo litale yake. Tuwe uweza niye na agai. Na nigeza tuga tuweka agutora niye na ake. Leja mora adime na mweke wega. Bwana sifiwe. Kwa ruhusa ya mchungaji. Tunashukuru sana. Nito ukita na Kristiano ACCNS Zimmerman Church. Na nigweda kumoria metikire guka. Nigweda tuwose gai na ruiborumwe. Chaku tumaini sina ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Nide hadete higaine, nide hadete higaine. Kodo koge kweo wati, kodo koge kweo wati. Nide hadete higaine, Tayigaine kodokoge kweo wati, kodokoge kweo wati. Gai monene na motugi wa Isiraeli, yore gai yore inyana do atago. Nyundo wa wako wakuniene nyanete wega,
Nekeo daite kagogo kumia na goko gosha. Gaimone na motugi wa Israeli. Yore ga yore inyana do otago. Yodo wagwa pa wakunye nenye netewega. Nekeo daite kagogo kumia na goko gosha. Todo neto yate niwega I. Nogo tora ore o gai todo doina inagio ni maodo kano kaguo yohio ni mo nawe o tueka nageri adumaine yoka kode heri o deri waheire isira eri mwehoko mewero ine nere awa moire dio negate tabura o kere ero uwaroma kueire nyama wende wega yore oninagera dunga ragu waheire isira eri mwehoko mewero ine tetabura o kere ero uwaroma kueire nyama wende wega yore oninagera dunga ragu nanie niwe gai nogo tora oreo gai nawe doina inagio ni maodo kano kago yoyo ni motodo yadu maine yoka kode reo deri nanie niwe gai nogo tora oreo gai todo doina inagio ni maodo kano kaguo yoyo ni mo nawe otweka nageri adumaine gioka kode hereo deri adu no maine wego kumusoko maku mahorira ruhe. Thank you, thank you. Timu ya mchungaji, nitoto wakoto ini ya Ruibo Uwega. Gai ya muradhine. Leu, ni tugu dhomeru wakiuo, kiria, kiku tutoko lia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara itoa jeta kwa mtugateli Isaki Gishuru Waburu Ndugata ga mwena wa Theka na kanida wa Administration Police Chapel Hale Section 9 niye tuijirani na mtugateli na nikuo family ya mama Janet tudomaga hamwe na tukite neguo tuhu tuwaboreze pamoja na wao na vile vile tukipumzisha mwili wa baba yetu na Mungu atubariki sana kwa sababu ya masaa nitasoma neno la Mungu baro litatuongoza siku ya leo katika ibada ya mazishi na Mungu ataweza kutubariki. Soma katika kitabu cha Zaburi 90 kuanzia mstari wa kwanza na Mungu atatubariki. Wewe Bwana umekuwa makao yetu. Dhafuri 90 kwa jeriria muhari wemwe. Psalms chapter 90 from verse 1. Ndio tuweze kuenda pamoja wale wako na Biblia ila kwa simu kama amba, kwa Biblia za mfuko. Tusome neno la Bwana. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaiuba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavubini usemapo rudini enyi wanadamu, maana miaka elfu machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo.
asubuhi ya chipuka na kumea, jioni ya katika na kukauka, maana tumetoweshwa kwa hasira yako na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako, tumetoweshwa miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili. Maana chapita upesi tukatokomea mara moja. Ni nani ajuae uweza wa hasila yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kicho chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. E Bwana, urudi hata lini? Wahurumie watumishi wako, utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahia siku zetu zote. Tufurahishe kwa kadiri ya siku ulizo tutesa, kama miaka ile tuliona mabaya. Matendo yako nayonekane kwa watumishi wako, na adhamana yako kwa watoto wao. Uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie dhabiti, na kazi ya mikono yetu uidhibitishe. Na hilo ndilo neno la Bwana, na jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Leo ndio ndagithania no kwaria ndiraria muno, jitagwo Gibson Muiruri wa Njoroge. Nenyenda Jesu ni tondu wa kunjiguiratha na kuhonokia na kunjirira muoyo. By the grace of God, ndiratungata kanitha wa ACK St. Monica's Church Mugumo-ini, the Kaharia Section 9, na njukite gwitungata family ino, ni arata aito na amwe tuthomaga nao, na kuri members of the family tukwenda kumwira wega na thayu wa Ngai umuigane mahinda-ini mari mothe. Mwathani arogocwo muno. Ni ũndũ wa mũtungatĩri wa parish ĩno kanitha-inĩ wa Anglican, Reverend John Waruhia, nĩ atwĩtĩkĩrĩtie tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Nĩ tũrarĩtie nake, no nĩ tondũ aima na ũndũ ũngĩ ndanahota gũka, kwoguo twĩna rũtha rwa gũkorwo tũrĩ gũkũ ta kanitha wa Anglican. Kwoguo arĩa mũrĩ a kanitha wa Anglican, rĩu mũmenye mũtungatĩri nĩ atũhete rũtha. Ngai witũ amũrathime. Nĩ tũkwĩharĩria kũigua kiugo tukina rwimbo rwandĩkĩtwo programu-inĩ citũ na harĩa thutha. Jesu nĩ ngenaga nĩ wendo waku. Tũine kĩbungo kĩa mbere, gĩa kerĩ na gĩa gatatũ, na tũkũina tũrũgamĩte nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai tũkĩreherwo nĩ ndungata ya Mwathani. Jesu nĩ ngenaga nĩ wendo cio waku, ũgĩtĩkĩra kũngwĩ ona itarĩ kĩene. Gĩa kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere, gĩa thũmbĩrĩa ũnjigĩire ĩrĩa ĩtabundaga. Mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha, ndeithia Ngai wakwa niĩ ndikanorĩre kuo. Njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria, na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Nĩ wakirĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ, ũkĩamũnietha nyũmbĩyo ya muoyo. Kĩhĩo kirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ, nayo mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha, ndeithia Ngai wakwa niĩ ndikanorĩre kuo. Njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria,
na urege ukwe okaona kuri duma rimwe nihotagwo na ngaria na ngaja ngona rugendo rware na ngoro rihinya no kaigwa mugambo wa Jesu muyedi yake jira nyomere tondwe yeguka meguru yarika na irema shenene ha daivya kaiwa kwani edika norire ko zero heria inya tika mudogoria na unege ukwihoka ona kurinduma etikira we mwathani ngai mwene hinya wothe kwoya maroho maitu etikira mwathani kwoya wecirio witu ogwatamire ito ndagika ineno nigetha tuigue kigo giaku tukimuhuruke uyo wetete nigetha mwathani muikaranagie nake kungikinyaniria ni arekaga uria we wendete nari mwathani nie ndungata yaku ni moko-ini maku ndeneana nigetha uhuthire o uria tu ngai ungiona niguo kwagiriire nigetha mwathani tukimaikaru-ini giki tuge ni twarĩirio niwe na njĩra ya magegania nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Rekai tũikare thĩ. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtĩkĩra ikũnjoera guoko ũguo na nĩ ngũgooca Ngai. Bwana apewe sifa. Amen. Haleluya. Amen. Tondũ ndĩ mũgeni gũkũ njĩtagwo Isaac Njoroge wa Mũngai. Rĩu nĩrĩo rĩtwa. Wa kerĩ ndĩ mũhonoku. Nĩngocaga Kristo wa Ngai nĩ tondũ nĩ anjĩtire akĩruta kũrĩa ndutire akĩnginya haha nginyĩtie na nowe ndĩrathiĩ na mbere nake nginya nginyanĩre ũrĩa endaga. Bwana apewe sifa. Wĩira nĩ mũthiru. Hamwĩrĩ nĩ mũthuri. Amen. Ndĩna mũtumia wĩtagwo Mary Msoni Mũthoni na twĩna ciana nyingĩ mũno tondũ Mwathani atũrathimĩte na ithatũ currently. Haleluya. Na nĩ tũrakĩgooca Ngai. Hadini ni wa kanitha wa Anglican kuria St. Monica Mugumo-ini diocese ya Thika kuriku turagoca Ngai na aria matathiaga kanitha karibuni sana kuria gwitu Mugumo-ini tugoce Ngai na tumwambararie tondu ni ekaga maundu manene. Amen. Taninyithia irwimbo rwakwa ni murwendete gukua no muhaka ona waga kuina tafadhali ina gukua no muhaka Rutige hata kwiyeheria no kioria kinene nigeki we ukaofanirio anatia tondũ nĩ mwaina ũguo tanjĩrĩte mwĩ serious kwoguo no ngĩrwo nĩ gũkuatha ici tũngĩmaka atĩ ningĩ aca na mwakĩnjĩra yesi mwana acibiwe ngĩririkana mũrũ wa ithe witũ ũkomete haha nĩ kĩonereria gĩa kuga atĩrĩ gũkorwo no mũhaka tũgeka atĩa na gũkũ tũtiriaga gũtũra tũrĩ akahinda kanini tondũ nĩguo kiugo gĩgũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ mwathani arogocwo o ũrĩa ũrĩ ũrĩa wĩkaga ũrĩa wũikaraga mĩgendere yaku mwĩcirĩrie waku gũkuo no mũhaka kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni ngenaga tondũ wa rĩrĩ irima no rĩrĩa rĩmwe rĩa gĩtonga na rĩa kĩ rĩa mũndũ wĩ ngari nota rĩa mũkombori nota rĩ irima no rĩa kana ũgũtwarwo rang'ata kana ũgũtwarwo gwaku kana no kĩ no harĩa Bwana apewe sifa tondũ gũkuo no mũhaka tũgakua na nĩkĩo mwandĩki wa thaburi aroiga atĩrĩ ya mĩrongo kenda Jehova menyithia gũtara matukũ makwa menya ndĩ wa muoyo mũnyinyi mwathani arogocwo ũmũthĩ ndoka nĩgetha twĩcirie ũhoro wĩgiĩ gũtara matukũ maitũ nĩgetha tũmenye tũrĩ a mĩoyo mĩnyinyi tũmenye ũrĩa tũgũikara gũkũ thĩ akorwo nĩ ũkwenda kũgĩa na thayũ. Bwana asifiwe. Tondũ tũtemenya tũrĩ a mĩoyo mĩnyinyi twahota gũtũra twĩting'ũrĩtie gũkũ harĩ ũboro-inĩ ithuĩ nĩ ithuĩ ndiũĩ nĩ kanitha ũrĩkũ wa nyĩmbo nĩ ũrĩkũ ndiũĩ nĩ ũrĩkũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo ding'ũrici na kanitha ũyũ ũgũkuo ũtige ona ũkiuga wĩ ding'ũri tondũ gũkũ tũrĩ a mĩoyo mĩnyinyi nake mwandĩki akiuga atĩrĩ mwathani menyithia gũtara matukũ makwa menya ndĩ wa mũoyo mũnyinyi mwathani aheo ũgooci
Na niguo ndoga kumwera muthenya wa muthenya kwa thaini wa mwathani. Tokirika na we ukomete haha. Ati ithuo atha turi amoyo munyinyi. Na Biblia yugo atereza kuri twathoma. Mundu wa gacere twari mundu kanithaini gaituka ngirikanine kega itugaga atiriri. Mundu wa gacere twari mundu muka. Aikaraga ihinda nyinyi. Na miaka yake ithirwe kagiroro uguo. Na miaka ya mundu ni mirongo igana. Utige kigana. Ndio wewe kama madhafu by the way. Ako si mamu. Roa drona to kuire hii. Oso alega ni akinyeti 70. Biblia igatirire, matuko ma mundu ni magereke toru ni miaka mirongo. Mugo no wakinya 70 ka. Basi si dali. Okay muti kuandike ta uno madhafu makwa deka ri. Nitagwa maroiga. Toru ya miaka mirongo mugwanja according to the word of God. Na mundu akirie hinya akinya miaka 48. And the Bible is very clear to ndoraiga atiriri. Na yo ihoiro ne ditiko na thina. Miaka ito ni megareke. Na iko ni kwenda ku enjoy miaka no meni wagiri no kumenya uria uguikara. Kana weo ufatie kumenya uria uguikara. Nigetha we enjoy muturire uyu wa thina mwatha ni arogocu. Miaka ito ni 70. Abia kuruta toro nwe ka bathi desi yaku na nyeje ka bathi desi yakwa nyitigana inanye ne goikaraga ni tondu aguthikangana tuno mutugatire raiye ikomira igire tondu hokwenda goikarira muno gitumenyithie gutara matuko maitu negatha tugia na ngoro cia kuhiga gitumenyithie gutara matuko maitu Jehova negatha tugia na ngoro cia gwika atia. Omothe ndana tumego kuturi ogi na kigoni gikuguthesa ngoro watheso witikirae muthese bwana pe sifa tondu warire gitumenyithie gutara matuko maitu nigetha tuge na ngoro cia kuhiga uturo uyu wendo wakwa ni munyinyi muno ni munyinyi ni munyinyi ndwere ucio ngi ni munyinyi ii ndure gukwa guta na riu kiuria ni atiriri we tondu uturo uyu ni munyinyi ri uikaranagia atia na arata aku aria muriganitie nao kana mburingiria gwaku no gwacigu ihenya biu biu no ngimwona kanitha-ini uria kugoca mbararitie moko kigocaga ngai tukute nderesa na matiaranagiria na ki yu ngigakora ni imba kwa ngai ngiti-ini ni ugakiingira kuu mukristiano uyu urutaga wira kanitha. Gitumenyithie gutara matuko maitu nigetha tuge na ngoro cia kuhiga. Na angikorwo ni ukwenda guikara na gikeno ri, tamenya wega guikarania na neiba yaku wega. Ti ngũkũ yahuria mbembe tondũ ni ũrahandire, nĩguo tingĩikarĩka ona ciugire gũtũrũra kĩo nĩwe itirĩ ciaiguĩka thĩno. Nyasaye ndĩũrute wĩra na ũrute mũhothi. Guikaranagia atĩa wee gĩikaro gĩkĩ na aciari aku? Sometimes I wonder. Na sometimes nafadhaika moyoni mwangu. Nikiangalia jinsi ile tunavyoishi, vile Mungu ametubariki, vile tunavyoendelea kimaisha, lakini ukiangalia wazazi wako geshagi. Ona doge mweta mutwarane nake to ni gusonoka na ni nyokwa na ni thoguo. Na toki. O Bwana sifiwe. Tumenyithie gutara matuko maitu. Nigetha tumenye turi amoyo munyinyi tuge na ngoro cia kuhiga. Mundu uria mugi ni inukagira ithe na nyina. Mundu uria mugi ni aroraga aciari ake wega. Tondu tiga ni nyukwa na thoguo na mana matoria Ngai aturaga muoyo ndungiri ho. No ndu monaga ni uria ugimarite. Tumenyithie gutara matuko maitu tuge na ngoro. Andu arĩa marathimagwo nĩ aciari ao nĩ matheremaga. Ũngĩona mũndũ ategũtherema ũrĩa ciũria cigana ũna njiũĩ, I don't know. Waikaranagia atĩa na ciana ciaku? Tondũ mwathani tũrĩ a muoyo mũnyinyi mwathani atũhete rĩ, wee na ciana ciaku rĩ, mũikaranagia atĩa? Nĩ cikũiguaga? Nĩ cikwathĩkagĩra? Nĩ cigũtĩaga? Nĩ ciũkaga waciĩta? Kana ciũragia ũkoima gũkũ thĩ rĩ, tondũ nĩ wamagiire nĩgetha kamũgũnda matinangagie imijĩtĩrĩ ona ũtabuthĩte. Tũmenyithie gũtara matukũ maitũ, tũmenye tũrĩ a muoyo mũnyinyi, tũgĩe na ngoro cia kũhĩga. Thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ rĩ,
waikaranagia atia na ici ciaraguo na nja ciaraguo ndikura ndu matonanaga no rahitukiro hake to ni wakihikire kuo no ndedaga gwika atia agutuaga menyeri inyu atumia muhikirio iretu ikarane ina iretu acio wega ako ni murenda irathimo inyu iretu muokire kuo tondu mutiaria kuo ni guka muokire ona wako ni guokire gwito tondu guthimwa hemo Hemo thiru ha aina rwebo ramo no kuiwa mukiuga kemi ni uri akumutandike ekumutarikirie rwebo rwebo ni rukuhutirie kana yoke ni otu ni ciugo yaroiga ni rugwaka ngoro yaku kana hiyo ku na toko ino na gima gwita megwita muthe toko ino ka muthe ka muhawe akugatire nyama kigo kiu kia mundu ucio ni gutaithia ni getha ugie na ngoro yaku higa uhota gutura thino Tomenyithie gutara matuko maito nigatha tuge na ngoro cia kuhiga. Waikaraga atia gukuthi. Waikaraga atia na muthuri kuo. Kuria thuri makuaga. Oyo akire mwaga kamwire ni anegeretwo ni Ngai. No kamwire mundu ni kwiyethe. Onako kuria na ngimakitiro na mangiethera ku. Na matobokio kuo magutaine. Matikiga baturu. Oyo ni amathire no kuri athuri makuaga mutumia rare mucake akadaduka kiuri araragate kwadaduka mena mseneki adaduka ore muthuri akua githiti kuona ni heka undu tumenyithia gutara matuko maitu nigatha tuge na ngoro cia kuhiga atumia mumenyera moika na athuri anyu Athuri mumenyera muikaranaga na atumia anyu. Aciari mumenyera muikaranaga na ciana cianyu. Nigetha muhote kuenjoy kana gukenerera utoro ria Mwathani atuhete. Mwathani arogocwo. Na no ukorio ni Ngai. Acha mimi nitaulizwa. Mwenzangu utaulizwa vile ulivyokuwa unavyoishi katika ulimwengu. Na maisha yale Mungu aliyekupa umeyafanyia nini? Mungu atasema umefanya umetenda jambo lipi. Mwathani arotutaithia. Tumenya gutara matuko maitu tumenya ni miaka 77 na twakiria hinya tukinye 88 kithiende kiria tondi guikara ri rugano ra muthuri ni ndaigwa ni rwega fiu andu maregara ri mutana good koko andu maramara ihura uko makiandikwa wira biashara thikaira fuma ko fuma arare na ngari na hoteva na hoteva ona kia na accident ri arathia ni tondu wa wira wake kati guoi No gethoira kuruta wira. No riria guthikagiriria ngathikiriria ngathikiriria uhoro wa ma ni atiriri vertical dina ikuwa kuigwa kwa horizontal. Uigwa ma guku no ma na guku. Kadigwe tai. Ari othe mari ari na guku ri. Dina katia. Wani uthia kanitha. Aki mboga mathoma kawa ngojiri na ka pastor tiuru guthoma ni dine wa kanitha ngojini muru ni mwega tondu hujagira mundu a nyumba kinya mundu akarira katiguo kwasire wa ngojia guthiririkia mahoya aki mwanga tuthomagira tv ni no riri thoma congratulations kula tv yogothike kula hii kula ku tv yoke yogothike Hende nuko fa afatide yoku. He? Kadoreki arabu agezika thidru arafu sentimoni kama gumini mutukatira monika ni mugumini no. Ne Gibson, Gibson kamu. Izaka agakururio. Kia kwataniro njega na kanitha. Todo kanitha neta ithagia. Kia kwataniro njega na Ngai. Nigetha gathie muci wa matuni wa imathino mwatha ni arogocwo. Toguku it's for a while here. Then tutaenda mbinguni na Mungu atakuuliza miaka ile niliyokupa wewe ulifanya kazi aina gani? Tamenyai kura ndo meguko matakono thamaki wa Ngai. Na niko tuona atoa mwana kaile ndo tukona toma kahigura matuini. Wewe kore mondo geroro gone oyo. Ikikama kwa matuini ni kamenya ni hete. Asi ona atari yako ti yako. Wewe ni wako tikana na ithaka. Ni ni joy hakwa ni kazi ni ziaga de wiki. Tutithia na mutungatiri mwezangu Gibson. Oh, yakitirira parapara. Ithe tigugitira. Ni thia demand solo. Tondu matuini ni kumwathani ajitire ngathie. Igwa nwe yitithanie na kanitha waku. Na kanitha waku kumenya wega na to
Mwathani arotuteithia tumenyithie gutara matuko maitu tumenye ũrĩa matariĩ tũgĩe na ngoro ya kũhĩga ihinda-inĩ rĩrĩ the aspirants arĩa ma aspire for various seats and those who are in the seat currently nĩ hĩndĩ ya campaign niĩ ndigathura president yerĩ ngathura ũmwe ona mũngĩtinda mũkĩhũra ndingĩmwĩra ngathura ũ ĩyo nĩ niĩ ona mũciĩ ngathura ũcio ona kĩama gĩakwa nĩ kĩkĩ no ti kĩanyu gĩakwa na niĩ ngokĩra thiĩ njikie kura thura na njoke ndĩinũkĩre kwa mũthoni wakwa ngarĩe nyama no rĩu ũguo togwe mũciĩ kuga harĩa rĩ andũ aingĩ nĩ tũkuagwo nĩ ihuhũkanio tũkaga gũkorwo tũrĩ na ũũgĩ and yet we are here for a while and you want to live here for many days then ũngĩtũũra atĩa angĩkorwo ndũrĩ na thayũ wa ngoro ũngĩtũũra atĩa angĩkorwo ndũiguanaga na andũ arĩa angĩ ũngĩtũũra atĩa angĩkorwo ndũnyitanagĩra na andũ arĩa angĩ mwathani arogocwo campaign nĩ ihinda rĩa campaign go and campaign I would tell you not to just go if you wish you can go to campaign but the question is at the end of campaign what next hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũngĩrũga thurwo president ndakandehere kima gwakwa hata nĩleteha nĩ niĩ ngokĩra thiĩ wĩra akorwo nĩ magĩa kĩbuti ibuti akorwo nĩ my brother ngokĩra oye mũcinga wake ũyũ wĩ haha athiĩ gake patrol nĩgetha arĩhwo haleluya na niĩ njũkĩra thiĩ kũrĩa menyerete mũgumo-inĩ kana kũrĩa ngakorwo hĩndĩ ĩyo ngahunjĩria andũ nĩgetha mahothe after mũhothi nyona mũcara no ndikamona ona MCA ndikamona aya mũrona ndikamona gwakwa andeheire mũtu hakuna nĩ makarehe developments They will bring developments. But let me tell you, gĩa na ngoro ya kũhĩga. Mũtikarue na mũnyanyaguo kana mũrataguo. Nĩ tondũ wa campaigns. Bwana apewe sifa. Wege na thayũ wa ngoro. Akorwo nĩ gũthiĩ campaign akorwo athiĩ Yahuda. Thiĩ Yahuda. Wacemanie na Azimio tigana na Azimio. Wazimio wacemanie na Wahuda tigana na Wahuda. Wahuda na Wazimio wacemanie na USA wako wote wachane nani. Kila mtu afanye kampeni yake kama ni lazima. And then ukimaliza kampeni zako kwa sababu uko na akili ya kutumia. Then unarudi nyumbani na wekenere weyadhi wako. Tumenyithie mwathani gũtara matukũ maitũ. Tũmenye tũrĩa muoyo mũnyinyi. Nĩgetha tũgĩe na ngoro ya kũhĩga. Endwa akwa thĩinĩ wa mwathani. Gĩai na ngoro cia kũhĩga. Gĩai na ngoro. Ona andũ arĩa mekaga exercise. Nĩ kũgĩa magĩa na ngoro ya kũhĩga. Makamenya nĩ gwĩka exercise nĩ tondũ wa fitness. He mũthuri ũmwe wĩ haha na ndiũĩ kana nĩ anjũĩ. Tũgĩthoma twacemanie nake agĩteng'era. Naikagia gudio. Eharia. Ndiũĩ kana nĩ anjũĩ kabati. Eharia. Na nĩ twatigagĩra tondũ ngumo yarĩ ahũraga rũme ikũmi. Eharia. Rũgama, rũgama tu. Ũcio ũcio ũrarũgama hau. Ũcio, ũcio. Ũcio, ekamax, ũcio rĩu. Akorwo ĩkamaguo aya mawakanyi. Good. Rĩu twamuona eka exercise tũkoiga atĩ ũyũ mangĩcemania na mũndũ no ahũre arũme ikũmi e wika. Tũgĩe na ngoro cia kũhĩga. Nĩgetha tũhote gũtũũra thĩ ĩno. Ĩno mwathani atũhete. Tondũ akorwo nĩ tũkwenda kũenjoy mũtũrĩre ũyũ. No mũhaka tũgĩire na ngoro cia kũhĩga. Tũgĩe na ũgĩ wa Ngai. Tũmenye maũndũ marĩa mega na marĩa matarĩ mega. Marĩa me mega tũgeka mo. Marĩa me moru tũgatigana namo. Mwathani arogocwo. Na weka ũguo the heavenly daddy will continue blessing you and uplifting you from one glory to another. Tondũ nĩ ũgĩire na ngoro ya kũhĩga. And that's why the psalmist aroiga. Tũmenyithie matukũ maitũ. Tũgĩe na ngoro cia kũhĩga. How I wish. Arĩa mokire mathiko-inĩ maya. Nĩ tũkuma haha twĩ na ngoro ya kũhĩga. Ũmenye atĩrĩrĩ. Gũcokanĩria na mũndũ rĩ. Ti kuo kwe. He karũbo gatarĩ ga kanitha ĩ. Nyine. Ngai baba. Ti ga kanitha ĩ. No mũini nĩ endaga kuonania andũ erĩ. Mũthuri angĩũka igũrũ. Mũtine na nĩyo manjĩra nyine. Nĩ abataire ũmwe wao. Acoka. Nĩ tondũ ena ngoro ya gwĩka atĩa. Aya akũhĩga agacoka thĩ akagũa kũa. Nĩgetha ũtũũro ũthiĩ na mbere. Tondũ mwoka igũrũ inyuothe rĩ. No rĩmũharũrũke. Na mwatua kũharũrũka. Mũkũharũrũka hururuta mũramba. Tũgĩe na ngoro cia kũhĩga. Ihinda-inĩ rĩrĩa ũteti. Ateti nĩ aitũ.
na utiri kono turamate ni a Kristiano ne neighbors katiguo ona hujia tore anyu tore a Kristiano na tore neighbors toge na ngoro ya kuhega we know how to live with one another aciari muge na ngoro cia kuhega ciana muge na ngoro cia kuhega mukarore aciari anyu icagini tondu tiga mamuheire ithomo icio muthomete na kiria ndaheirwo nie ndingiri muhujia toko muthenya wa muthi because of my mother and my dad that's why I am the way I am you are the way you are because of your father and your mother if it is not them let me tell you ona goku mathiko ndungiri kuo maheyaga gitiyo kire kimagireire ona ko ni maragia uru muciari ni mucia mundu na ngoro ya kuhega amenyaga kama mamangu ni mbaya kama babangu ni mbaya mzazi ni mzazi na sitapata mzazi mwingine ila tu yule aliyeniza na aliyenileta katika ulimwengu huu therefore take care of your parents twathire maziko haro hangi ngeigua ruo ngihujia kihujio kiari gitari kiega no kiari kiega tondu muciari ria twathire guthika aikara kanyumba ka ndoro kagitetwo na thatched ni ithe turi ake riu thatched ni nyeki kagitetwo na nyeki ciana ciake gutiri mundu tari ngari gutiri tari ngari na mutumia tondu akiri mukuru kanyumba kari ka nyeki andu meciria mena uge wa ngoro na ni gute twathie kuo tugeki na kwarugitwo twaria uko kurugitwo ni murona chef ni ndora yatire uyu mukui ndari ona chef andu uyu mukui ona ndagi ona ngari iria cirugamite kuo na hindi iyo aciana ciake metite mapastas no gutiri muno tanda kwiganithia na pasta wake gutiri ona me haha aya ndikuga me haha uguo gutiri utenda ate kurwama na pasta wake rima pasta to ihurite kuu o mundu na kanitha karia athomaga pasta so and so akarugama this is my congregation na kaheana ngeithi na whatever no ni tukuina rwimbo no muinirwo after the end of all akwire ni ng'aragu ng'aragu Hendi osiana siake, siake te manyupa. Na iraruga mia makarita madrona goku. Toko hanado tashio. Na we haha, mu Kristiano oyu. Ukionekana na maitho ma mwiri. No maro ho. Ni hare wagiro ni kuinuro karui. Pokara kara iniro katare kwega haha. Ni gote. Toro ni gote. Yana ngoro ya kuhega umenya nyukwa no. Yana ngoro ya kuhega umenya thoguo no. Yana ngoro ya kuhega umenya mutumia waku no. Yana ngoro ya kuhega umenya muthuri gwa no. Yana ngoro ya kuhega umenya maito gwa no. Na ciana ciaku niki. Na kanitha niki. Na itura niki. Na siasa niki. Nigetha hote guthie ukiigaga rwimbo gukinyukia o kahora. Gikara thi. Bwana asifiwe. Ukiuma gukuthiukira andu twirirwo atire MC uthiukira ma MC acio angi muhunjia kuhunjage na ukamuhunjia kaimu gakuhie wega tikwendaga ithako I gakwira andu magia na ngoro ya gwika atia ona ma MC magia na ngoro cia kuhe matiga tuhurithanie no waririe kiugo kia ngania no ngioigire Raila na Uhuru no manyitani ku ila isi wetira marori igoro okay inia madiko maiga ndukana thie nyumba ya ngai moko matheri roga maina iguru ndukana thie nyumba ya ngai moko matheri riu ni hindaga kuhele heo cia ngai no heane ta mundu e na o mundu aroga no ti ria ndungu akaruta yo ira e muhuko ini bwana asifiwe ugu nigu tuthia kure kanitha ini gaitu kai cike mugumo ini na tugocaga jesu ni tondu wa gutuika maundu mega aria maroya muhothi tafadhali ni wega mathi makiikaga ati twaina nyimbo igiri ni tugaikara thi tucoke tuhe mundu urenda kuina arikiriria kamwira turikitie kwoya muhothi Paulo andikiire kanitha wa Filipi nicokagia ngatho ndi ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda naho makamwenda ĩ Paulo akĩmĩra nĩcokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro na itũũra na wendo wũingĩ wa kũgwata
na ni uhoro wa mago uji uhoro wa mago roere ra uji ayo uhoro wa mago tare na guaya uri kwa tanera na mokeni haria tuika ikia nereli akia mwadha ni jeso na moru temere tuike igogo na hafa oro akemera ni joka gia gado Na eda wengine wako watanera Na ni oro wama kuhuti oro wama na koroe Dera agi koro wago kwa wako ne umibia Mashi oro diri odoike kiuga mwadha ni arogosho Gotora wega ine wa mwadha ni jeso Faoro akemera Maikia mwaki nega yake maono kia nani de mogore nada kame de anene Are ado itage hata kukinyera Are ado itage hata de mogore nada kame de moide anene Family members, family members, it is my hope to come forward and to agioka. The family members just take the offering
as bring makemere heading wake gogona nigetha tuhere iheyo isho ciao because of the work of your dad ila alikuwa anafanya while he was alive also in the ministries of church and other ministries. Please give them mahege kafukiao. The extended families, please members of the extended family, extended members, please, okay. Okay, to how you told why Jehovah. Etekira kwa mkira heo isi si haone dugatashi ya kuga na families. Neto odo wako rika na ithe wao. Na arama rika na guka, arama rika na uncle, arama rika na brother, arama rika na friend, arama rika na colleague. And Lord of Mighty, we accept this offering, dear Lord, adwa kumaruta. Nigende ituke sagote ithia otugata waku. Zaini wa dugata shiaku na kanitha waku. Gete kira goshia mokira. Nare awa ze muadhani maruta. Muadhani umara azimena dazimi shiaku. Doka nureke mage. Kana manyiha nyehero. Wega ini notukini wa Kristo. Muadhani na monokia witu. Members of the family. Tiga wali mwena wako kendo werera Noshia ngoro ya kwa nishingi ya otire Tiga wajara hiria jira gatele Mwabe mekikaga nibunyo lewega Igoro Kana mage gania uyuri te hinya nani kiongoro yako iyo ire gikeno nikumenya ndinawe uimutu wireli waunirie ngoro yako na unijega utire Kega hige hoya njage tondo wimuwe ani waindo shode jaga nani kiongoro yakwa eyurite inyamu iguru lya maundo modewe wekai wekana magegania uyurite inya nani kiongoro yako iyo ire gikeno nikumenya ndinawe wimutu ireli nema fafa wa matwine iguru rya maundu mothe we Jehova ugutura wigai kigongona githeru niwega mwathani kigongona githeru ni tondu wa muci uyu todo wa family no guy todo wa tumia ya siana ishi Jehova guy mwathani Jehova brothers and sisters Jehova cousins and cousins auntie over kigogona githeru turama ne na bere ya gitigia kugiothi nguna giotheru Jehova manya Jehova goroshia mwathani dalili no sikrosi na mite mwathani no we ni todo wi hinyana wi uhoti na gutiri undono mwe ungikurema ngai kigogona githeru Weo tuiraga Jehova tukui hoke mwadhani na maudumo othe Jehova no mekuga ashira. We ni wegai tureda kuneana miturile ya okuri wegai. Uma togorie mwadhani mwega. Uma hurukie goroshi ya okugia na dhayo. Veni ni waretu iniri ya Jesu. Baba wa binguni katika kila jabo baba wa binguni. Lolote ambaro watalitenda Jehova. Mungu wa ajabu uwaongoze Mungu ishie mirere. Baba wa binguni tukikataa mawazo na nia zote kinyume na mapenzi yako juu ya maisha yao.
kuanzia leo baba wa rehema, wewe ndiye utakuwa kiongozi wa hii jamii Jehova Jire. Maana Mungu wa ajabu unapeana mfano wa mzee kuwa kichwa ya familia Bwana. Na sasa baba wa rehema, kichwa ya familia imeondoka, lakini wewe unasema ya kwamba wewe ndiye Bwana wa wajane, na wewe vile vile ndiye Mungu baba ya wanayatima. Jehova, nina imani utawashughulikia neema ya amani ipitayo mawazo na fikira za binadamu, itawaongoza Jehova. Hakuna uovu wa aina yote ule wa kuletewa utafaulu kwa hii jamii, na ndio tunakataa mipango yote ya shetani, hila zote za kuzabaratisha, hila zote Jehova za kuleta chuki, za kuleta maovu, ya kuleta vita kwa hii jamii. Tumeikemea, tumesema haina uwezo, maana kama vile neno limepita ya kwamba Jehova fikira ya hekima itawaongoza ili wazidi kuwa na baraka za Zaburi 133, baraka za umoja. Mungu wa ajabu, kuanzia leo baba, kuna mambo mapya utaanza kutenda, mambo ya kiroho baba wa ajabu, mambo ya kufaulu katika mambo yote. Bana Mungu wa ajabu, neema ya wokovu, neema ya kibali, neema ya kutumika katika nyumba lako Bwana, watalizingatia. Maana Jehova Mungu ishie milele, baba wetu, kifo hii imeleta Jehova neno lako kwa umoja, na kwa Jehova kwa njia kuu ya kukutambua na kutambua ya kwamba siku zao zetu pamoja ni chache. Mungu wa ajabu, na wote watakuwa na fikira ya kusikia na kulitii neno hilo, ili Jehova utakaporudi ukute wakiwa na imani. Asante Mungu wa ajabu, tawasaidia hata wale hawajaokoka. Jehova, niko na imani kuanzia leo kupitia kwa neno la siku ya leo watabadilisha mienendo yao, watakuamini Jehova Jire, na wajue mali na vitu za ulimwengu huu, Mungu wa ajabu, baba wa biguni, ni za muda mfupi na hazitatupeleka biguni, ila baba wa ajabu, wokovu Jehova na jina la Yesu, Mungu wa ajabu, hizo zitatufikisha biguni. Asante Mungu wa biguni, maana utawafunika na neema yako Jehova. Nayo roho ya kifo tunaitenganisha na wao, tunaamuru roho ya baba ipumuzike mpaka siku Yesu utakaporudi, ili Mungu wa ajabu isiwahi rudi kusubua hii familia kwa ndoto ama kwa njia yote ile. Asante Mkombozi kwa mambo mazuri utawatendea. Baba wetu, ninaomba wale baba wetu ni wazee wa hii familia, washikilie watoto na hii familia izidi kunawiri katika mambo yote, na sifa na utukufu zitaweza kukurudia. Tumewafunika na damu ya Yesu katika mapito yao na katika mambo yao yote, ni kwa sababu ya uwezo na ukuu wako. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumewaombea na kuwabariki. Mungu dengereire nigetha ngumenye ninyone tioria wika garataku umahiduragia idho makumenye jarwa shia oshio. Deu netokuya na mweke wa gucokerio gatho na tumenye mwene gukobithio to gukobithio toro tutire turaruta wiro uria wikire atia tutire turarikiriria karibu baba ito ogetwira gore wetago mwabani agoshwo wana sifiwe yetago gigwa inaina kana kame ho nguo yoe kaine nando biashara theka na noguo ngiaragia noguo ndiraria
Kamu tei wani wani raria. Na oyo kometa ni my cousin. Fafo wao na my mother ni ajino omwe. Ithetaki my cousin, first cousin. Na berea ginye te ucho kia gado. Na ele koliko wana isi. Mheshimiwa Walker. Nwe hachimwa mena maudu maikemono na maira maikemono maradhi yoroka woko. Bele haji oketi ya gado, todacho kia gado. No hithi haru hage. No nye deporesi ya keshi kinye. Nada ikoe mwetu. Kano igire. No da etutu wale mwono todo. Eto keuroka agete. Karibu sana wa idhera muidherani ya. Thank you. Ngai ni mwega. Na hindi ciothe. Idanyiha muno. Ni undu wa gitio kiu. Kanitha na andu a family. Idarehe pole. Tosi yakwa tu. Hamwe na andu na cia andu a gwitu gatumbu. Idrona meguku mateti mateti. Andu a kuria muruka. Na nidaigwa ndaheo bodyguard. Dironi yakite rihaso. Ya gwikia gudi. Riu nidagia bodyguard. Bodyguard yakwa tarugama. Hola. Hola, bodyguard yakwa rote. Tabiriria kurugamaga thutha wakwa. Ithe mutirake ona uria ndeikaraga wega. Iria riu nawe ri, iria ikaraga mbere ni weria. Rugama baba itu. Nie terorai maundu makwa uria magira oro rimwe. He, nawe ni woka. Riu nawe ni kundongoria tugithie. Tathie uria turithiaga. Tathie tuthie. Tathie uria riu turithiaga. Riu we mbere. Thie tuthie. Bas. Twende. Twende. Tuthie. Tuthie tuthiete. Eni odio tiago mure la ikaro ya ke tiago ikarade tomo eta ga organization ni odo ame bago na ra jeririo na ke ni arokire itura riri kurima na ngakiuga ni wega ni getha kugie na urugari tondu kamuingi koyaga ki juge ni pole sana family no ni agwitu ni dake na muno ni kuona andu amatura maitu haya uri ha hai me dikimenye ete de horogora desiria ni MC we ira maitu Aruga ni wera na noni engoreha na ni wego mutungatiri uri atetera ate tumaceragire kaingi no ndana twira gutithia gwa moko matha atari ke twaga guka kaingi ndukigicera mutungatiri umuthe na njungwa rucio thanda oke makorobia ni ari kwira na kirato gitirira no nda kigwa no wega kuona mutungatiri kaingi ngiuma ha ni nguhoya namba cia father wa gwitu ni njui family Ithu ino tukorwa tukite kumumiriria na uingi uyu no riria mulusite mudu wa thakame mire gitigana thakame ikirekania ngoro ikirekania ni iriruo umuthi ni tukumwitikiria tukurugama na inywe mwitikire murire mothe tumatige guku kava mahane mabureno nigetha mwari ikiriria wira uria munene muno mwatigirwo ni baba muhote gukorwo mukiuruta na kutwarithia na mbere Derwa jari ya dagika inya na dena idhatu na anudhu. Jitago wa idhira muidhirania HSC. Nidake na niyari ya meku waliti na haa bere. Nimura igwire dira ugire. Mare, mare. Onamua holi ya noo gwalia. Vegi umutu gateli nikugia na goro ya kuhiga. Dira meyarile mare maga na nye garibari. Goka garibariba. Iu nye digo kiyari ya maige. Todu no nemu ni kuhoya kura de madhikoine no todu ni mukio irio itiri ya goitari nyanya na nimura ugire hau ni hotole gweda tuikareo hadu hariku ni maliri ya guona tariu mashugu wa mari ito haha deroli ya nare koro ne juice ya mashugu wa toku wale iruo no todu tutire tura akinya hau wona mwanyi itirira hari ya tuatigirie hedeo ege todu tuatigirie hanya nina marigo maudu maria jaragi ya mavalio addition Riu no muone ruo ruria ngoragwo naruo. No ni mukuona kihumo kia ruo rou. Tondu muthuri uri ri ararimaga. Ni muronaga ni aramenyaga nginya komithia boni. Inyu mutiu ifata wa boni no jiguaga ni ciumaga tubeca tuingaingi. Iyo no value addition. Ta imagine mundu umite nguthuru agoka kurima kuria twitaga ithanga tugaga gutingirimika. Ithi mutikuona uri mi withaini witu. Riu moigwa ngitwo barothi wa urimi. Mumenye ti kwenda gwakwa ni kwenda arimi. Ni guikarania na arimi akahwa. Gona makihota, gona makiaga kuhota kuliha school fees, gona magethie
ngikwenda kuga kiria itheri no ngona rio rigithirita riguo cia kuigana na ngakiuga tondu ni nie ndirona no maguru makwa meri mari metu ni kunginya mwanyitirira mwathairira ni tukuhota kugomania hau hangi e siothe ni ndero ni gane siothe no gagiukira tene Riu tungire na iganda jambere ngije tarire ngasa ine voters arauga ni arenda kuhagi horera uri kuhagi kinuka na ndoga ngije tie cia maitho brother umuthi ni mutungatiri urari na family thank you muno tugie na thayu tuhoyanire na ni ndaigua mutungatiri aturuta kaundu kangi oiga miaka ya ngai ni mirongo igana no ati we ni egwikaranga ni ndu aguthiangaga mathi ni ni ndamenya kumbe ni undu wa guthianga ngukinye igana na makiria ndigatira mwathani amurathime riu ni wone wega microphone okay nyuko nyumagaria oh haleluya nakaihoro ni mwega thank you kami hehu thauti ni ukugia asante kibohorero he Eka wewa ni uga ukituwe pole, ta family ni tuwa pole chiaku. Todo, hawone kira ni hoka iye uzone kete ukuwone kira. Na ni tuwa kiwa ni wega ni wikinya, wewa tubo. Na ni wega, wega taga ya kia doa menye wewele ine. Na hindi wendi ukikataga haro koko ni uka angora kuwa. To niye jikaraga taga haro koko. Mwala niya oshua! Wana asibiwe! Dero nuga mende mucokeria ngatho. Na kameme gaka nikaga nikaranyongerera thauti. Muthondeka ge machini uguo. Ngatho cia mbere. Kwamba gucokeria. Mwathani Ngai. Ni undu wa uguo tukinyiti hana tugakorwo twiho. Na tugakorwo tugika kindu andu mathomithagio thukuru. Getagwo breathe in. Breathe out. Todo tigani wa utwete kete tuko tuke uwiare tutingire oneguo kwa uguo cio ndo twagire kuririkana maundu ine mothe ate tumwere ni wega na tena atu he muthenya mwega uri agukite rucine tiguo kuhana riu ono kono ari uria mbura ya kirathimo ari uria thutha wa igongona riri athira ngai witwagocwo ngatho icio ingi ngicokia Nesia ahujia. Kumari ya tuwani ya maodo maya. Neturari na shikaro igire. Moshie. Na adoheta wa shuhan. Na tutie tuwaga mohujia mwede ya ono omwe. Adoha shio matulete matu nyitere ile. Magato umere lia. Na goto ikaria. Iheo shio shia nyuga ya shitolie. Negeza muhatage kwenyitere rado pastors. Gado chinge nesha family family ni kumuchokeria gado haha moko ya opore no ni ne gado kumuchokeria ni odo amai na macho try na mamalito na twata kunyitanira ni odo igongo na rere lehane ugo lehanete tira tola boraji uwa adabu era kaundo tudikira kihotete ukinya uto odo maragucania igongona rio ritiekaga atia nitiagiraga no riu riri ni riega ni undu wa mwathani ona famiri gwitikira gutarwo koguo famiri kanya kau murahete ni murugamirire thengio tondu ni muretikirire gutarwo undu ucio ungi he kamiti turathondeka maundu ma nao kamiti iyo ni ndiramicokeria ngatho tondu kuma ria twathondekire kamiti matire matira ni marokaga tio marakuirirwo ni ithue na ni meretikagira guka na gutunyitania na ithue koguo ni tukenete muno niyo na ona ta muno witwo ona ni Boris wa Thika uria wari mumbunge wa Thika na mwana njiru uria urenda gitike akanjura nake ari ciakenda gitike MP ni mararari na ithue ni turamacokeria ngatho muno maraspendi mathaa mao maingi na maroka maraikara ni
tuteithiriria hau age kucokeria arata othe inyuothe guku muri arata na ni inyuo ndiraiga mwambarario ni ngai na ngai ya mwene tondu ni mukire guku hindi iyo turai na macakari gatuhote kuorganize ni muraturehagira mucumari mwitaga mucumari no murarehaga mbeca cia kuhota gutabarira maundu maya kwoguo mundu urarehete ciringi yake mundu uratuhoire tondu no age ciringi na tuike mahoya-ini othe ni ndamarathimithia he ngai na ngai witu amaririkane undu ucio ni wega andu othe inyuothe mwamukirite ngatho ciakwa ngatho iria ingi ngicokia ona atumia aria maretika iruga ukiruguo hindi iyo no turariaga na no turanyuaga ugathi na gacukari gaku ndukone tari gute ngai ni egukumuririkana mundu wothe uragiukaga ni gucokia ngatho ingi riu tuoya mwiri uyu tugutwara haria haria anake marerutiire maroka guthondeka mucii uria riu tuguthi kuhurukia uyu ni getha giikaranie na ngai wake na mibango ya ngai ithii na mbere kuhinga anake acio ndamacokeria ngatho nyingi na ni ndirakenire ni guku cibu aigue security yanyu ni njega na ni ratuteithagia na cibu no gucokeria ngatho na gitumi ni tondu twanathii guthondeka maundu maingi mici-ini aria twakora no ulevi guku ni kwega gukira rugongo guku gutiranyuo muno na cibu ngwicia ni wikitega ni kuiga security iyo na kumenyerera maundu macio mutongoria wa igongona thengio tondu ukire mathaa maria magiriire na nduna tuharakisha ona hanini ni wareka undu wothe uhingi uria wagiriire na githi ndeka wega kuri ahunjia angi mathiaga matiretie andu acio tutikwe na tutikwenda no aya ni merutiire umuthi nginya ndagika muthia na inyu mukaga kunoga na mugeterera ngai amurathi mehunjia inyuothe ni ngatho ciake ndagicokia no ngona agicokia maita meri ndacokia ngimenyaga tondu twikite wega na macio manini kana macio maingi ngai witu amurathime na muhurire hunjia ruhi nungi ahunjia twoke na ngai utunongoria au tutiganitie na mumenye kuimagaria twaigaga kumagaria muikamba niki ni kumuringia mbagathi ya mathiko ni gutigira tiri uria ni weka atia mutikirathimwo ni ngai ni tuhurire ikambe heho ruhi io ndarimuka niyo ni miheho kana ni tumuhurire iruhi rwega ni tuguthii kurikiriria wira uria turehire haria na ni nguria aria mukurugaga na aria muraheana irio tutari turarikia uria tureka gutiri mundu ukuruma kii gutiri mundu ukuruma kindu tafadhalini irihoyo twarikia koguo aria tutahoeire tutacoketie ngatho ti wega ni tukuria aria marakua mwiri metikire guka tafadhali ndio tuweze kwenda kumalizia aria marakua mwiri tafadhalini mweze kusimama ndio mweze kwenda pale na ithio tugutongoria halafu tuulize aria marakua mwiri maturumirire family members na inyu mutume thutha aria marakua mwiri anake itwa mucio the moke haha na arata anake arata othe moke tuge ithanduku riri mundu mwiri ararĩ mũritũ na nĩ mũritũ na ithanduku nĩ iritũ kana tiguo ararĩ mũtungu kũngĩra eni brothers we kama umekunywa kitu apa usikaribie nasikia na arĩa maroya mahoa moe mahoa airĩtu mũmwema
Mundu o wothe wi muoyo na akehoka nie ndari hingo agakua nao andu aingi akuo aria magakorwo makomete rukungu-ini rwa thi ni makariukio amwe mariukire muoyo-ini uria utagathira nao aria angi mariukio nigetha maconorithio nao aria ogi ni magacangarara ta ukengi wa matu mairu nao andu aria macokagia andu aria angi njira-ini ya uthiku matore makengete ta njata tene na tene ni njui ati mungu-uri e muoyo na ati marigi-ini akarugama thi tiri-ini uyu na ikonde ciakwa cia kwiha na mwiri wakwa uyu wa nyama wagikorwo nduri ho hindi iyo ni ngona ngai ni kwionera ngamwionera ari wa mwena wakwa maitho makwa nimo makamwina na ti ma mundu ungi ngoro yakwa ni irahiahia kuona muthenya ucio wega uyu wake atuheire thiini wa Jesu Kristo o kiambiriria kia maundu mothe no riu uguranirio na njira ya guka kwa muhonokia witu Jesu Kristo uria wanangite gikuo agitũrehere muoyo ona ũhoro wa kwaga kũbutha ũrĩa wa gũtũrania-rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ na ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa muoyo na nĩngetĩkĩra rĩtwa rĩake harĩa wa na harĩ araika ake ĩno ti yakwa igwĩtĩkĩra Shakwashonga igoro kwanga kurea twana twenge twegere ile tene na nige shioro moko shipede eka ile uke ile na mora tonge na koro igoro tibuita ga igoge katia alaika maka joya matuare igoro na nige Chiyoro wa moshio kede Kou igoro kotile na geku Alaika nemo inaga Ane amaru wadia Ane tera igwa mega mwale Ale amadire ten Andige chiyoro wa moshio kede We oke mwandhani rugendo ide No mwone nyewe gotari gaja Ona wona dhina tiga gwoya Nekwa kwa ide wake luka oto Luga dikere lia Beto shiago na belile we na inga Menye hega na me Nili tekele tiyo menye gyanu Yesu ni mwakuli wake lende Nokira ngoro Menye wega na yo meshile mamwili Menda hatia Menda hago tiga wala mwoyo Mamwili wadiko tweke tweri Mondo wita tiga Kwa
kire na ngoro menyewega meshiri amamwele mendaga tiaramo mendaga tiga wala mwoyo na mwele uva diko tweketiri sudiru ya jesu wenda ito lakere tuale keta mwo wa madina ya tari ya mage yo madina ewa tuwa kina wenda ito are amare gido ara na o makiwa ne uwe mekwande matire no tuwa waide ito Kuria metere iwo no mwakili. Now, okay. Tupate na fasi kidogo. Tupate na fasi kidogo. Okay. Nito kuhoya. Nito doadu haha toku hurukia. Murato ito, Alex. Nige... Ekewe diwa kireke itohoe. Wada nituwe Jesu Kristo todu wa ore wako mire beri na ini. Wato mire beri na shio the siyari ya magwe tiketi kirekeze. Nadi mabiru neo. Na utume mwenu wa arachi huru keha na dhayu. Na atu kwa kwenye itanera nawe uhoro ini wako liyo kagu waku. Na uduwa hinya wa roho mudheru. Mwonekana Maria tafadhali, ebu jooni. Bayi muna gerane mahua, bayi muna gerane mahua. Oke, udah masih di tempat tadi. Kopi, kopi dengan. Kali ini belum lagi. Ibu masih tidak udah gaya dah, masih kulit ya. Dan masih kulit. Mudo ya shiari tuo na mudo muka aikara gohanini na niyairu nevina. Akura anake agatu wata iho ananigi atengena atakiruru na daki dagiria. Hidi atule mwoye inioyo. Ona hidi atule hoge kuine. Toge kihota ushari ya gita hivyo kulewe. Tiga we mwadhani. We wikara urakara gandiyo duwame hiya maito. Ota uria kwa girige. Mwe mwadhani gai wito mwadharu muno nae mwadhani vena hinya muno. Igiwe mwonokia wito na mwadharu hirondeza. Nga utumayana kule maru wa marea moru magi kukita ziraga. Mwadhani wawe maudu marema hide mangoro shito. Nga uzinga matomaku. Nena ata. Nekuwa matika igwe kuhoya wito. Nga mwadhani mwadharu muno wenga hii mwena hinya muno. Ayo mshiri wagi ni wamedi na mendi. Ukirena ndo gete kire kutumate togwe totika na nawe ndio ndo amaru wa mage ku na mariku. Dhahiri ya matuko maito magadhira. Deinagira gaiwa Deinagira gaiwa Deinagira gaiwa Matukoma kwa bode Deinagira gaiwa Deinagira gaiwa Deinagira gaiwa Matukoma kwa bode Kwane munene Gaiwa kwane munene Gaiwa kwane munene Matukuma kwano Roshione wakotorera Roshione wakotorera Roshione wakotorera Matukuma kwano Hallelujah Hallelujah
Alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Matuko makwa mwode gai wakwa ne monene. Motugi, Dai wakwane motugi, Dai wakwane motugi, Atuko makwa move, Dai wakwane moigwa tha, Dai wakwane moigwa tha, Dai wakwane moigwa tha, Atuko makwa move, Alleluia, Alleluia. Jesu Kristo ni twaheana roho wa Rex moko ine manga iwate na tene amoya tuke wake na igitu sokye mwiri wake tirine tirine shoke tiri na muhuni shoke muhu na roko mororo shoke rokungu atwira kiro kya mana ti daru ati ari othe makuri twa ni mwatha ni makari ukamagia na moyo tagathira ni ndo wa Jesu Kristo mwatha ni witu uri okagara mwiri uyu wako vutha auri ukiwe na riri ta mwiri wake Nyodo wa Jesu Kristo mwadhani wito. Nishoka ange iwa mugambo wa imaiguru kiuga ande katire. Kuradhi mwone alia kwele makuwa medhini wa mwadhani kumare ududha uyo. Na kero hoye kuga ye nekuo. Makihuro kema vira mao marito. Amushi yuko shia unino mana gira nao. Mwadhani to igwire edha. Kristo to igwire edha. Mwadhani to igwire edha. Mwadhani mwono kia vito aturutireke ito hoye tobirie tuge. Ida vito weiguru. Rejo ya kumri ya mwono. Amaiku aku oke ore wenga itewe. Weka gogo kode, oto weka gogo kumuru. Tuheo mwadi ritu seo tuigana, mucho here meia maitu. Ota vitu here matwe hagia, wapsa mai hureini, wako niketu noko gea uruini. Yodo da maiki no aku. Sawa sawa, shiana, shiana, watoto tafadhali. Aya, waikia, waikia, no, okay, here rashi wangi. Thank you, thank you, thank you. Sawa sawa, thank you, thank you, thank you. Aya, kuna wengine? Hei, wapa nyuma. Aya. Sawa sawa leo kwenda Ah, Bev, kuna mwingine amebaki. Sawa sawa.
Pusha tu. Okay. Pusha tu mkono. Sawa sawa. Pusha. Anyone else? So. Yego. Kama adira. Sawa. Kama he wadira ko. Damu wa. Damu wa. Okay. Rusha, rusha, rusha. Kona ikia. It's okay. No, I got korea. Aya, gue sih lalu magi ke hera-hera family. Lalu no turia doaraya genge da, maikia teri. Morata, do ikia teri ya shoge mata no kai. Lalu nge da. Kuhi korea do. Namu. Gue hera-hera hani ini. Aye, kaya teri lalu. Thank you.
What?
ne maciara diga daige kiuga nana ni aragaco gutwara wegaine wa mwathani jesu paoro kemera ne chokagia gatho ahera kane hana thora na wedo ike watanera na ne horo wa makoutia horo wa mana kuoe era paoro kemera ne chokagia gatho Nera tora, na edo ikehe wako watanera Na ni hara wa mako utia hara wa mana koroe La doe viku na oreri Tenga siya, nemesha itare jabanyo Take marigwehi, ore maradi metoa Nera wa mama na rio aleke rada Vera da gadu me la vira Ado me ma aleke nera O viguana Tai turere na bura Yare kia kura na fio Vena to move Mora giro makero era Gora ina vigu na horeri Iti gada yo O vigu ne oda Maki moiga nua Koe oke Kana ore mare vona o vigu Nora wama Roho ikire me Ago iduke Na me teme omo Nige me tago O tamanya mo gora siao ikarora O kera nyoga kera dimo kia negeke Kere ara wabara di meire Na igaire ya makagaya Are jeoba ne marakara Ayo negwa papa, dari
Tuabatena mwelewa Roho wa saigo Saigo ibituwa Sai Sai mwadhani wa Theru Mahathe na mandieta Lothira Tuabatena mwelewa Loho mwadheru Niara tuera Tuong Orone kileria Kone mngito Tanire Na wedona wakire Lelia wa saigo Saiga ibito wa Sai Sai mwadhani wa Theru Mahathe na mandieta Lothira Tuabatena mwelewa Roho mwadheru Niara tuera Lelia wa saigo, saiga ibito wa sai Wa sai mwadhani wa Theru Mahathe na mandieta Lothira Tuabatena mwelewa Roho wa saigo, saiga ibito wa sai Wa sai mwadhani wa Theru Mahathe na mandieta Lothira Tuabatena mwelewa We hoke we mwadhani rogendo ine No mwomenye we gotare gata Ona wana vena tiga mwoya Mwadhani rogendo ine No mwomenye we Kristo
na ni maratonete na ngai o ni maratora ko ha thini wa ritu ya ngai the witu na ya ngai muriu na ya ngai roho mutheni ya mudarafa ho ala mudarafa ni ni tuto ni Apa mam? Apa apa? Roga mera ya hau. Hau mam, tia iko kana goko. Mam. Halo. Wambi aende pande ile. Hai. Excuse, twende pande ile. Excuse, naomba twende pande ile. Ya kamera. Kanda pandai dia. Rekere tu kyo apo itapangwa tu. Apo muko sawa. Rekere tu kyo apo pore pore. Rekere pore pore. Rekere tu apo? Apo apo tu muko itapangwa tu. Rekere pore pore. Wale wengine wa kuondoa tamba ya mpanda ameweka sekta ya kuwa na mfadhili mmoja wa kijano na sekta ya mpira kwa sekta ya Kongo tutiwele hiyo kwa mtu wa hiyo etikira kwa wadhani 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 Nari mwadhani ngai itu netuwa ushoke ni yangado, netuwa wakutu itikere na wazwe inya. Negeto tukatu mwadhani nekituwa matutine, ukutu hete mwadhani ya mwomode. Tukimu urukia mwadhani nekituwa matutine, duarex. Nenuwe ya mwadhani ngai itu matutine toro wapira maingi, mani ya mwadhani ya mwadhani ya naruka netuwa ushoke ni yangado. Nari mwadhani ya kutukera na family, mwadhani ngai itu na kurewe. Negeri ini nak berpuasa untuk dibantukan dengan orang juga orang bangsa kita utara. Main sama yang puasa ni, nabi istiqamah untuk orang bangku puasa untuk orang punya hak mereka mau di rumah mau ada gay. Nabi istiqamah untuk puasa ni bijak mereka mana mana orang tak punya aris. Madi ini nak berpuasa gay itu tu orang semua di luar yang pun. Umar ini kan agak mahu istiqamah gay itu orang tu juga istiqamah untuk main kuat. Mak ikut orang gay itu orang kau mak dia main lagi. Muasa ni dari itu mahu dari itu gay itu mahu dari mana mahu itu orang dari gay wow. Dukana mati jadi lekai itu. Nah itu muka ni jadi itu mana hanya wajah orang yang berbuang muka. Amu itu lelara tangkai itu. Nasungkati, nari itu muka ni jadi itu mati jadi lekai itu. Mesti nyawa umude. Netor wajah tungkat loyu gay. Dahwa yang kira hatimu. Kureo, muka ni yang mana faham bersiaw. Rukai itu mana hanya wajah tukar muka netor orang mana satu rukir yang korun dia kaji jadi lekai nawa tungkat loyu. Oh, tapi sekitar itu mana lima. Kebanyakan itu orang yang tidak siap buka, orang mana yang boleh kini hidup dengan orang yang tidak siap bersih mana yang tidak suka dengan wasi kalau siap, tidak wasi oya, tidak wasi tidak ini, mana yang tidak dijual dengan orang orang yang mana nama kini tidak wasi kalau siap, mana yang ini kerana bukan dengan orang mana yang buang kayu tak kebanyakan orang yang sari, orang yang kerja kerja bersih yang kau jinak aku, negara tidak mungkin orang mana yang buat mana yang akan buat kerja suruh Kristus, akhirnya kita harus mengajar kita ini cuma orang yang jauh. Nak jauh pun nak jauh mudah, kalau kita jalan naik ni, udah ikut sejodoh tenang. Kita lepas hingga mereka, dari itu orang kita mereka, orang semua yang jadi, gaya mereka. Thank you very much, thank you family for cooperation, juga tuh situasi kita, gaya mereka. Thank you.
Thank you.
Thank you.